Mwathani agocwo murega inyuothe tikigeithanie. Mwathani twagocwo ni muthenya mwega tukugoca Ngai ni tondu wa tha ciake na gutuhe muoyo na gutuma tukinye thiini wa nyumba ino niguo tumugoce na tumwambararie. Tutanambiriria service ikei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi nituoka mbere yaku Mwathani mathaa maya ma miaraho miega gukugoca gugutia na gukwambararia ni tondu wi Ngai. We uturaga tene na tene ndugarurukaga uturaga wi Ngai na nitwaumbura Mwathani twitikitie na ngoro citu ati we niwe Ngai. Mwathani nitwathengerera giti-ini giaku kia unene tukihoya gwitikirika mbere yaku Ngai tukihoya tutherie Mwathani mehia na mahitia maitu mothe Mwathani witikire gutuohera tugikurutira igongona riri Mwathani ritikirike mbere yaku Ngai. Ni wega ni guturehe thiini wa nyumba ino Baba hingura ngoro citu na matu maitu ona maitho maitu Jehova Ngai tukuigue na tukuone Mwathani. Twahoya roho waku mutheru atutongorie maundu mothe tugwika thiini wa service ino nyimbo tukuina miario tukwaria kuhotha tukuhotha Mwathani ona kiugo tukuigua ciothe ikugocithie. Amukira ngumo na ugoci ni tondu ni ciaku. Turathime Mwathani twi hamwe no tunyitithanie na wendo waku. Ihoya ria witikio thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tukwambiriria service itu na rwimbo ruria rweru 154 na ruria rukuru 122. Nake Jesu amuona akimwira atiri mutumia uyu ni wehereirio murimo waku akimuigirira moko na kahinda o kau mutumia ucio akirungario mwiri akigoca Ngai. Amen. Nitu kuinira Ngai gikundi gia praise and worship. Hallelujah. Mwathani agoshwa. Praise the Lord. Tera ituwoko. Mwathani agoshwa. Amen. Muthenya mweru gya tumete. Toke kigongona-ini giake tumugoca na tumwambararie. Makofi kwa Yesu. Nyareka yore nyarado watako. Nyarado
amũthathaiya mwĩra ũrĩa ekĩte mawega. Just take this moment, lift up your hands to the Lord. Just glorify his name. Mũthathaiye mwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhananio take. Just take this moment, warie na Ngai waku, mũgoce mwambararie, mũhe ũtugi wothe tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩhananio nake. Tũkĩra mawĩko marĩa mothe anatwĩkĩra, tũthingatage o ta Jakubu nĩ ũndũ wa maũndũ mega na mathingu marĩa tũrenda twĩkĩre mũtũrĩre-inĩ witũ. Gũthingata ta Jakubu okinya When
atĩ nĩ wega nĩ gũtũtua agũthaithi, atĩ nĩ wega nĩ gũtũtua ciana cia ũthamaki, nĩ wega Mwathani nĩ gũtũtua rũrĩrĩ kũrĩ, nĩ wega Baba nĩ gũtũma twĩtanagio nawe, nĩ twatĩĩa na twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Tũngiuga atĩ twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wĩ Ngai wa magegania, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtana, wĩ Ngai wa tha nyingĩ, wĩ Ngai ũtwĩciragia na meciria ma thayũ, ona harĩa Mwathani tũtagĩrĩire gũthekerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ wega nĩ gũtũtua ciana ciaku Ngai. Thengio nĩ tondũ we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩho. Tiga nĩwe Mwathani tũtingĩraina, tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ na hinya, tiga nĩwe Mwathani tũngĩrĩ bũrũri-inĩ wa ũkiri. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo Ngai. Mwathani we mwega, Ngai we mũnene, Ngai we kĩhoti. Tũroiga we wiki nowe Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Ngai iria ciayũmbĩirwo ciekĩrirwo moko na itigana kũhonokia, igekĩrwo matũ na itiguaga, igekĩrwo maitho na itionaga. Mwathani nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, Ngai ũtũtambũrũkĩirie guoko agatũhatũra hatĩka-inĩ, Ngai ũtũtambũrũkĩirie guoko akaunanga wĩra wothe wa mũcukani, Ngai ũtũtambũrũkĩirie guoko agatũthara mogwati-inĩ. Tũngiuga atĩ twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tuoya gĩkombe kĩa ũhonokio twathathaiya rĩtwa rĩaku, twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga Ngai. Twanekora hatĩka-inĩ nyingĩ twagũkaĩra Baba ũgatũigua, ũratwĩra atĩ tũgũkaĩra na nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ manene marĩa ithuĩ tũtoĩ. Nĩkĩo twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũgũthathaiye Ngai, twĩ mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha tũgũkaĩre, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ũũ Ngai, atĩ we nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku nĩgetha ũkĩhingie. Na nĩ tũragũtũgĩria nĩ tondũ nĩ tũkuonete wĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ kũgerera ritho rĩaku rĩa tha Mwathani nĩ ũtũkinyanĩirie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Baba nĩ ũtũrĩithĩtie ũgatũgereria maũndũ-inĩ maritũ, no guoko gwaku gũkoretwo na hinya mũnene igũrũ ritũ Baba. Ũtũbarĩte ona rĩrĩa ngoro citũ cinamĩte, Mwathani ũtũbarĩte ona rĩrĩa tũhinyĩrĩirio mũno makĩria, na Mwathani ũgatuĩka wa gũtũhatũra hatĩka-inĩ, na nĩkĩo twĩ mbere-inĩ yaku tũkiuga atĩ nĩ wagĩrĩire. Twagũthathaiya Mwathani, twanyitanĩra na mbũtũ ya igũrũ, twanyitanĩra na ciũmbe inya iria irĩ muoyo, twanyitanĩra na athuri arĩa 24 matũũraga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, twanyitanĩra na mbũtũ yothe ya igũrũ Baba, tũkiuga atĩ gũthera nĩwe, gũtĩĩka nĩwe Mwathani, gwĩkĩrĩrwo nĩwe, gwĩtigĩrwo nĩwe. Ngai iria ingĩ ciothe cianeyũmbĩrwo nĩ wĩra wa moko ma andũ, no we nĩwe mũmbi witũ. Nĩ twakũinamĩrĩra na twakũgoca mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩ twanyiha magũrũ-inĩ maku Jehova, tũkĩhothana kũrĩ we ta igongona rĩ muoyo, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ we wĩ Ngai mũtheru. Mwathani ũroiga atĩ we mũtugo waku nĩ gũthera, mũtugo waku Mwathani nĩ riri, mũtugo waku nĩ gũthakara, na harĩ we gũtirĩ imeni na ũcuke. Tuĩria ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twehothana kũrĩ we Mwathani, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwehereria gĩko, wetĩkĩre gũtwehereria maũndũ marĩa mothe mangĩconorithia rĩtwa rĩaku, wetĩkĩre gũtũmonania na maũndũ marĩa mothe mangĩtũma twage gũkũrutĩra igongona rĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we Ngai. Hoi tũkwenda we wonekane ithuĩ twagwo, tũkwenda Mwathani hinya waku ũtuĩke wa gũtawara thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba, nĩ tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, watawara ngoro iria ihinyĩrĩirio nĩ igũtuĩka cia Jesu Kristo agĩũka agĩtũkuĩra mawaganu maitũ, irumi iria twarumetwo agĩtũkuĩra, na rĩu Baba nĩ tũtuĩkĩte a gwĩtĩka arathime nĩ tondũ wa wendo waku mũnene Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo Baba, rĩtwa rĩaku rĩrowambarario, nĩ tondũ nĩ ũtwĩcirĩtie meciria mega Ngai. Tũragũkenera nĩ tondũ wa midst of many challenges, you've been our helper, oh God. You've been our shepherd, oh Lord. You've been our King and our Lord. Jehovah, this fight has taken your mercies and grace. We do not take it in vain that you've enabled us to come into your presence, oh God. We worship your holy name, oh God. Twehothana kũrĩ we mũthamaki mwega, nĩgetha
etekera gutwarahura kuri ogitokora tukomete Jehova Ngai kuri ogitokora tweriganirwo turia kuri ogikora tuinamereire Ngai cia mihianano kuri ogikora tutwekete agwithahia Jehova Ngai kuri okorete twiyenjeire ithima methukangu muthamaki mwege etekera gututheria rita ringi etekera gutwamura rita ringi Ngai etekera gututhura rita ringi ni tondu nitukuranite wega ati we utari hamwe na ithuĩ gutiri undu tungihota kwikira Ngai tuiguire tha o ukiendaga Baba nigetha kuma muthenya uyu Jehova tuike wa gutwaranaga na ithuĩ uratwirire ati uritwaranaga na ithuĩ rĩrĩa turikoragwo tugitwarana nawe Mwathani na maita maingĩ nĩtũkoretwo twĩtanganĩtie nawe ũgatuhitha ũthiũ waku Ngai mahinda maingĩ nĩtwĩrĩithĩtie nawe Mwathani ũgatũtiganĩria Jehova Ngai uteithio witũ Mwathani umaga na kũrĩ we tũiguĩra tha Baba nĩtwahera twĩ mbere-inĩ yaku tũrĩehio na watuona nĩ tondũ kuma rĩrĩa watũmbire tũtũraga twĩkaga maũndũ mũgiro na wendi waku Jehova Ngai ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai ona ndũtũhũrĩte ihũra rĩiganĩte na mawaganu maitũ nĩtũkwĩhĩirie mũno Jehova Ngai tũinamereire Ngai ingĩ Mwathani twĩonete tarĩ ithuĩ twĩtũragia tuonete hinya witũ tũngĩtũigana Mwathani na nĩkĩo gũkinyĩte ihinda we ũgatũhitha ũthiũ waku no nĩtũgũkena nĩ tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nĩkĩo twĩtire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba watwĩta mũndũ handũ hake nĩgetha tũke tũcire nawe onakorwo noguo tũkoretwo toro na twĩrigĩtwo Mwathani tũrigĩtwo ithuĩ tũrĩ mbere-inĩ yaku Mwathani na tũgakorwo tũkĩrĩra na tũgĩkaya na tũgĩcaya handũ ha kũrũgama ithenya-inĩ ritũ tũthathaiye rĩtwa rĩaku Ngai Mwathani ĩtĩkĩra gũtũkinyĩria wega waku rũcinĩ rũrũ tũkinyĩrie wega waku Ngai no ũtuĩke wa gũtũigua tũkinyĩrie wega waku Ngai na ũtuĩke wa gũtũhonia tũkinyĩrie wega waku na ũtweheranie na mawaganu maitũ mothe nĩ tondũ nĩ maingĩ Ngai ũngĩmatũcũthĩrĩria watũcina na marakara maku Ngai tũrĩehia mũno na watuona Baba tũtherie mũthamaki wa tha nĩgetha rĩrĩa tũgũthengerera gĩtĩ gĩaku tũkamenyaga we wĩ mwaki ũcinanaga tũkamenyaga atĩ we wĩ Ngai mũtheru tũkamenyaga we wĩ Ngai ũtangĩtukanio tũkamenyaga atĩ wĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na wĩ kuo mũthĩ no gũtũũra nginya tene na tene nĩgetha tũtũnyihage mbere-inĩ yaku Ngai nĩ wega Baba nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe ũtũmbagĩra ngoro njerũ Ngai kiugo gĩaku kĩroiga atĩ mũndũ ũrĩa ũkĩte kũrĩ we nĩ ũmũtuĩte kĩũmbe kĩerũ na rĩu nĩ weheretie mũndũ wa tene Jehova na ũgatuĩka rĩu wa kũmũmba werũ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩu tũrĩ agĩrĩru mbere-inĩ yaku nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ mawaganu maitũ ndũkũmaririkana ihinda rĩngĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ rĩu Baba nĩ ũgũtuĩka wa gũtwarana na ithuĩ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtuonia maũndũ magegie ngoro citũ Mwathani maũndũ marĩa mararĩ itua-nda nĩ ũkũmakinyia mũthia Ngai na rĩu rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtuĩka rĩa kũgocwo mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ tũriumagaraga tũkiugaga we nĩwe Ngai nĩ tũriumagaraga tũkĩganaga hinya waku Jehova nĩ tũriumagaraga tũkiugaga atĩ nĩwe ũtwĩkĩire Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũkinyithĩtie haha ona gũtũma tũkorwo twĩ matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ Ngai gũkuĩte tha na ũtugi waku Jehova ti tondũ nĩ twagĩrĩire Mwathani no nĩ tondũ nĩ ũtwendete na wendo ũtangĩthimĩka aya ngumo na ũgoci na gĩtĩo Mwathani ona rĩu thĩ yothe ĩkĩagago nĩ tondũ wa mũrimũ ũrĩa ũrĩ kuo Mwathani we nowe mwĩhoko witũ we nowe kĩĩrĩgĩrĩro gitũ we nowe wĩna kiugo gitũ kĩa mũthia ĩna ithe Jehova tiwe ũgarũranagia maũndũ mũndũ ũgũkinyaga mũthia ũkamũhe kĩambĩrĩria Jehova mũndũ ũtoima na mwĩhoko ũkahanda mwĩhoko thĩinĩ wake ũkawe nĩwe twĩhokete Ngai ũkotũgarũranĩrie maũndũ Ngai ũkotũninĩra ruo rũrũ Baba ũkotũninĩra hatĩka ĩno Jehova Ngai ũkotũninĩra ikuũ ici ikoretio andũ aya weyũmbĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ nĩ tũhehenjekete magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai tũkũririkana na mbarĩ ya Isiraeli rĩrĩa makwĩhagĩria Jehova Ngai nĩ wahũgũraga ũthiũ waku ũkamatiganĩria Jehova Ngai nĩ wamaneanaga moko-inĩ ma thũ na ngiri nyingĩ
igatuĩka cia gũkua hangĩkorwo mwathani nĩ tũgũtirikĩte Ngai ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ũtwamũre o rĩngĩ o ũkĩendaga Ngai nĩgetha ũtuĩke wa gũtwarana na ithuĩ tũwecerenda na kũrĩ we Ngai tũkiuga atĩ ti-itherũ tũrĩehia mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũmba werũ nĩgetha ũrutũrũre mũndũ wothe wa tene mũndũ ũyũ ũranunga ũru mbere-inĩ yaku mũndũ ũyũ wĩna imeni nyingĩ Jehova Ngai mweherie thĩinĩ witũ nĩgetha rĩu wambĩrĩrie gũtawara mĩtũrĩre itũ nĩ tondũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai tũnagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ bũrũri witũ Ngai tũgakena nĩ tondũ wa ũrĩa twaranĩte na ithuĩ Ngai tiga rĩwe ũkoretwo mwana witũ ithuĩ tũtingĩraina Ngai tiga rĩwe ũkoretwo mwana witũ thũ citũ nĩ ingĩtũmeretie tũrĩ agima tiga rĩwe ũkoretwo mwana witũ nĩ tũngĩthiĩte na maĩ ma mĩiyũro no nĩ atĩrĩrĩ mwathani nĩ ũkoretwo rĩ gĩikaro gitũ kĩirige nĩ ũkoretwo rĩ gĩtũũro gitũ kĩa hinya nĩ ũkoretwo rĩ mwĩrĩgĩrĩro witũ na nĩkĩo baba tũkinyithĩtie haha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova Jesu tũragũthaitha atĩ ũũke na nĩgetha ũgocagwo bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩa ũkoretwo inamĩrĩire mĩhianano tũgagũtiga Ngai tĩkĩra tũiguĩra tha nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩroiga kũrathimwo nĩ bũrũri ũrĩa we wĩ Ngai waguo twagũthaitha ũke ũtuĩke Ngai witũ nĩgetha ũtũmomorere mĩthingi yothe ya mũcukani nĩgetha baba ũtuĩke wa wega na nĩgetha bũrũri witũ ũtuĩkage kĩrorerwa na mabũrũri marĩa mangĩ merutage na bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai tũgagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa bamĩrĩ cirĩ ũheanĩte Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ ũronire ũrĩa andũ mahũgũkanĩire ũrakinyia ihinda nginya rĩa kũmacokanĩrĩria makĩendaga na matekwenda na nĩ twĩna wĩtĩkia atĩ harĩ ũndũ wĩkĩte thĩinĩ wa kĩrũhuho kĩu gĩũkĩte mwathani ĩtĩkĩra kwarahũra mũthuri nĩgetha ũmũteithie gũtake responsibility yake thĩinĩ wa mũciĩ arahũra mũtumia ũmũteithie gũtake responsibility yake thĩinĩ wa mũciĩ Ngai arahũra ona ciana mwathani na nĩgetha mũndũ arũgame harĩa he hake na nĩgetha Ngai witũ rĩrĩa woka gũtũcerera ũgatũkoraga twĩna ngwatanĩro kiugo gĩaku kĩroiga kũrĩa kwĩ ngwatanĩro kũu nĩkuo wathanaga irathimo nĩkĩo bũrũri witũ ũnyihĩirwo mwathani nĩkĩo mĩciĩ itũ ĩnyihĩirwo nĩkĩo kanitha waku ũnyihĩirwo nĩ tondũ kũrĩa wendete gũkorwo na ngwatanĩro mwathani ndũrakora ngwatanĩro ĩyo twagũthaitha twĩ mbere-inĩ yaku na magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova tũhe ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ nĩgetha mwathani ũthamakagĩre mĩciĩ itũ na rĩtwa rĩaku rĩgocagwo tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ ona gatagatĩ ka maũndũ mau mothe Jehova no ũkoretwo ũrĩ ũteithio witũ nĩ ũkoretwo na ciana citũ irĩ macukuru-inĩ mao Ngai na rĩu no ũkoretwo nao nginya magĩũka mĩciĩ-inĩ Ngai nĩ ũmahete tha cia thabarĩ na ũgatuĩka mũrĩithi wao na mahinda mau mararĩ cukuru tũtirakuo oro ũguo tũhũ nĩ tondũ nĩ ũtugi waku wa magegania ũtũkinyĩire mwathani Jehova ndũgĩtwĩciragie meciria mega Ngai nĩkĩo twĩrirĩirie kũgĩa thĩinĩ waku twĩrirĩirie gũkũigua na gũgwathĩkĩra nĩgetha Jehova ũtũme tũrĩ indo njega cia gũkũ thĩ na ithuĩ mwathani tũtũũre tũgocaga rĩtwa rĩaku ona tũrĩrahaga na tũrĩambararagia twarehe kanitha waku moko-inĩ maku Ngai ĩtĩkĩra tũiguĩra tha baba nĩ tondũ ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku nĩ ũraiga atĩ nĩ ũgwĩkĩra kanitha wa mũrigĩrĩrio riri gũkĩra ũrĩa ũrarĩ ho kĩambĩrĩria na mwathani rĩmwe ngoro citũ nĩ iracaya tuona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũtarĩ gwakorwo kũhingĩtwo kanitha ũndũ ũyũ nĩ tũwĩoneire na maitho maitũ mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũtheria ũka na ũndũ wa mwaki wa roho nĩgetha ũcine mawaganu mothe kũrĩa ũkorete twĩyambararĩtie tũkaga gũkwambararia rĩwe kũrĩa ũkorete twĩtũgĩrĩtie tũkaga gũgũtũgĩria rĩwe kũrĩa ũkorete tũkĩgoca tũkaga gũkũgoca rĩwe Ngai mwathani ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ũratwĩrire atĩ wĩkaga maũndũ mothe no ndũngĩgoca na nĩkĩo watũmbire nĩgetha tũkũgocage baba ĩndĩ nĩ ũtũkorereire twagĩte kũruta igongona na wĩra ũrĩa watũheire gũkũ thĩ mwathani na nĩkĩo ũrahũgũra ũthiũ waku mwathani tũiguĩre tha baba mwega ririkana arĩa wĩyamũrĩire thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku nĩgetha mamenyage wĩ Ngai mũthemba ũũ nĩgetha rĩrĩa megũgũthengerera Jehova magokaga menyihĩtie mwathani ũtanakinya gũtũitĩrĩria marakara maku ĩtĩkĩra gũtũgurumũra toro-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo Ngai toro ũrĩa tũtũmĩte tũhinyĩrĩrio nĩ mũcukani toro ũrĩa ũtũmĩte twĩrigwo tũrĩa nginya thĩinĩ wa ũthamaki waku Ngai Jesu mwega ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ririkana atongoria baba ona no mathiĩte toro
etekera kumarahura na nigetha maikare marahukite Ngai ndukae gutunina na marakara maku ririkana Mwathani ate gutiri ona umwe witu mwagiriru ni tondu ithuothe turi ehio na watuona kuma aria munene nginya aria munini tuihurite ironda cia ndira mutwe nginya kuguru kuihurite ironda Mwathani ona citihiretwo mahira ni kwina giko kiingi hariwe Mwathani ririkana kanitha waku uthambie ihoya turokoya twigwataniro ni ati utuhera waku mutheru Jesu Hoyo rariri arutwo akumatikaime Jerusalem mataricibete kiheo hakikone twaimagaririra roho atari iguru ritu Jesu twaguthaitha twaiguire tha na riu oke nigetha uthamakire miturire itu tondu roho waku oka ni agutuhe hinya wa kuhinyĩrĩria wĩra wothe wa mũcukani hinya wa kũrũgama wega hinya wa gũconorithia maũndũ marĩa matatĩithagia rĩtwa rĩaku hinya wa gũthiĩrĩra ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ hinya wa gũkũmatha na manaraho nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke wa gũtũrania na ithuĩ kũndũ gũkũ tũiguĩre tha Mwathani ũtarĩ ho tũtingĩhota Roho Mũtheru wa Ngai twagũthaitha ũharũrũke rĩu woe wathani nĩgetha ũtũtongorerie njĩra-inĩ cia ũthingu na nĩgetha rĩrĩa twetana na igũrũ rĩkahingũka Baba aratwĩra atĩ tũkũhoe na nĩ ũgatũhe na ũgatwĩra tũmathe na nĩ tũgũtuĩka kuona ũratwĩra tũringaringe na nĩ ũgũtũhingũrĩra mũrango ĩndĩ ũmũ wa ngoro nĩ ũgirĩtie twĩke maũndũ maya na nĩkĩo Mwathani ũtũhithĩtie ũthiũ waku tũiguĩre tha Baba o ũkĩendaga tũiguĩre tha Mwathani o ũkĩendaga ithuĩ kanitha nĩ ithuĩ tũthahĩtie kĩgongona gĩaku Ngai nĩkĩo mĩciĩ ndĩrĩ na thayũ nĩkĩo bũrũri ndũrĩ na thayũ Mwathani ĩtĩkĩra gũtũũmba rĩngĩ hoi tũthondeke ta ũrĩa ũngĩenda nĩgetha Mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocagwo mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha arĩa magĩtũbaraga mamenyagia atĩ nĩ ũthamakaga nĩgetha kũgĩe na ngũrani gatagatĩ gaitũ na arĩa matetĩkĩtie Mwathani nĩgetha maigagie atĩ ti itherũ aya matungataga Ngai wĩ muoyo na nĩgetha merirĩrie gũka haku hatheru Mwathani tũkinyĩrie wega waku Ngai tũkinyĩrie wega waku Baba na ũtuĩke wa gũtũigua tũkinyĩrie wega waku Mwathani no tweheranie na gĩko gĩothe kĩrĩa kĩanatũma ũtũithe ũthiũ waku kĩrĩa kĩanatũma ũtũrekererie Mwathani kĩrĩa kĩanatũma ũtũkore twĩ harĩa hatarĩ ho nĩ tondũ Baba nĩ watwĩkĩrĩire mĩhaka rĩrĩa twagwĩtĩkirie tũiguĩre tha mũthamaki harĩkia gwĩka ũguo Mwathani ithuĩ nĩ tũkumagara na tume toro-inĩ na tuone thingo iria imomokete nĩ tondũ wa ithuĩ kwĩrigwo na tũrute wĩra waku rĩu kwĩ mũthenya ũtukũ ũtanakinya nĩ tondũ tũigĩte ithenya-inĩ ihinda ta rĩrĩ kwĩna gĩtũmi tũhingũre maitho mũndũ rita rĩake nĩgetha tuone harĩa tũgũĩte tũkoima thĩinĩ wa mũbango waku Ngai nĩgetha tũcoke magomano-inĩ ma njĩra tũgatuĩrie kũrĩa twetereire kĩrĩra nawe Ngai nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo rwerũ nawe nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ mwĩhia ũrĩa woka kũrĩ we ũkĩmũingata Ngai mũndũ mwaganu ũrĩa woka kũrĩ we Baba ũgĩtuĩka wa kũmũrega nĩkĩo twĩ mbere-inĩ yaku Ngai nĩkĩo twĩ magũrũ-inĩ maku Ngai ĩtĩkĩra gũtwamũkĩra ĩtĩkĩra gũtwĩtĩkĩra ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ nĩ tondũ we nowe mwĩhoko witũ nĩ twagoca Jehova na nĩ twambararia rĩtwa rĩaku itheru hoi Jehova kwĩna andũ magereire maũndũ-inĩ maritũ kwĩna andũ marwarĩte twamaneana moko-inĩ maku we Ngai ũhonanagia ĩtĩkĩra kũmahonia kwĩnao mageretio Mwathani Jehova ĩtĩkĩra kũmarũĩrĩra nĩ tondũ wĩ bata nao Jehova wĩ bata nao o ta kĩũma kĩa ritho na no kĩo makinyĩtie nginya ihinda rĩrĩ rũgama he hinya mwerũ wa kũhotana nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo kwĩna ciana cia ndigwa kwĩna atumia a ndigwa Mwathani ona kwĩna athuri a ndigwa ona angĩ marona ta makinyĩte mũthia no thĩinĩ waku nĩ kũrĩ mwĩhoko we nĩwe Mwathani werũhagia maũndũ mĩtũrĩre-inĩ itũ macerere o mũndũ rita rĩake Ngai nĩgetha Baba mahe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩgetha ũtwaranage nao Jehova Ngai nĩgetha mathondekere njĩra cia gĩtwari na nĩgetha gũtikanakinye ihinda rĩao kũhĩngwo kana kũhĩngithio nĩgetha matũre magocete rĩtwa rĩaku Ngai twakũnenehia Jehova nĩ gũtwĩtĩkĩrie tu gũka kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩma gĩaku nĩ gĩtheru Ngai Musa arabatire kĩrĩma-inĩ kĩu macemania na kĩaraharũrũka arĩ na riri
nginya andũ makahumbĩra mothio matikamuone. Mwathani twanambata kĩrĩma gĩkĩ no nĩ tondũ wa ũtumumu twanainũka tũhana ũrĩa tũkũhanaga. Hĩtĩkĩra gũka Ngai, hĩtĩkĩra gũka nĩgetha ũtwamũre na ũtũme twĩtĩkĩrĩke kĩrĩma-inĩ kĩu Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũraheire Daudi ũguo ũrĩa atĩ no mũndũ ũtarĩ na ũcuke ũcio nowe wĩna rũtha rwa kwambata kĩrĩma kĩu. Nĩ tondũ nĩ tũkũhereire Baba-rĩ, twĩna wĩtĩkia atĩ nĩ ũtwamũrĩte na nĩ ũgũtwĩtĩkĩria kũrĩra metha-inĩ yaku Baba. Nĩ ũgũtũhe mũgate wa muoyo, nĩ ũgũtũhe maĩ ma muoyo, na tũtigũcoka kũnyotera maũndũ ma tũhũ ihinda rĩngĩ. Ũka rĩu Mwathani nĩgetha ũhũnie maroho maitũ. Tũhũtĩte Mwathani nginya thũ cia tũbara ikona tũkĩringĩkĩra werũ-inĩ nĩ ng'aragu, ikona tũkĩringĩkĩra werũ-inĩ nĩ tondũ wa kũnyota. No nĩ wega nĩ tondũ nĩ watwĩtĩkĩria gũka gĩthima-inĩ gĩaku. Mwathani tũhe mũgate wa muoyo, Jesũ witũ tũhe maĩ ma muoyo nĩgetha ũtũme tũtũũre. Nayo ngumo no gũcina gĩtĩo igũcokerere ndungata ĩrĩa wamũrĩte, nĩgetha Baba atuĩke wa kũheana ndũmĩrĩri yaku. Ndagũthaitha Baba ũmũitĩrĩrie Roho waku Mũtheru nĩgetha akorwo in charge, ndakarie maũndũ make no arie marĩa we ũgũkorwo ũkĩmwatha, nĩgetha ithuothe tũkiuma gũkũ Ngai ngoro citũ ciume ciĩhonu. Arĩa megũkinyĩte mũthia mainũke makiugaga atĩ ti-itherũ nĩ macemanĩtie nawe na nĩ ũmagarũrĩire mĩtũrĩre yao. Nĩ twagwa magũrũ-inĩ maku Mwathani, neneha ithuĩ twagwo, neneha Mwathani ithuĩ tũnyihe, neneha Jehova tumĩrĩre na hinya waku Ngai. Nĩ tweneana na kũrĩ we Baba, rĩu ũka wĩgocithie ũkĩhonia ngoro citũ, ũka wĩgocithie ũkĩambĩrĩria mĩtũrĩre itũ werũ Mwathani, ũka wĩgocithie ũgĩtũhe ũguo ũrĩa mwerũ wa ũrĩa ũtariĩ, na ũhe ngoro citũ wendi wa kwĩhotha na kũrĩ we na wathĩki Mwathani, nĩgetha waiga tũkaiguaga na tũkanyita na tũkarũmĩrĩra ũrĩa watwatha. Nĩ twagũtũgĩria na twakwenda. Nĩ wega Ngai, wĩ watha nyingĩ, wĩ mũtugi na wĩ mũtana, wĩ wiki nowe Ngai. Tũrathime na kĩrathimo gĩaku nĩ twagũthaitha. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio mũnene thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ tũrahoya na tũgacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũre, thamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ indo citũ cia gũtũigana, ũtuohere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagie ũndũ-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku. Mwathani agocwo. Arĩa maraingĩra karibuni, tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ rĩrĩa Roho aria nĩ wega kwĩrekereria akaria. Amen. Tũrathimĩtwo nginya hau. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩa kwaya ũgoce Ngai.
litafurahisha moyo, peleka uendako. Amani na tamu ni jina lake Yesu. Amani na tamu tamu ni jina lake Yesu. Peleka jina la Yesu liwe silaha yako utakapojaribiwa. Lili ya jina hilo, thamani na tamu ni jina lake Yesu. Thamani na tamu tamu ni jina lake Yesu. Yesu jina la thamani limenifurahisha, nikiwasili mbinguni atanikaribisha. Thamani na tamu ni jina lake Yesu. Thamani na tamu tamu ni jina lake Yesu. Jina la Bwana Yesu nimejinamisha, ndiye mfalme wa wafalme katika ya maisha. Thamani na tamu ni jina lake Yesu. Thamani na tamu tamu ni jina lake Yesu. Thamani na tamu ni jina lake Yesu. Thamani na tamu tamu ni jina lake Yesu. Precious name, oh how sweet, hope of earth and joy of heaven. Precious name, oh how sweet, hope of earth and joy of heaven. Amen. Tamu ni jina la Yesu. Kai wamwe ya murathime wanakwaya withina bena kumugosha. Hidare ni hidare ya kuhoera ciana. Tukuria our elder Maina hoera ciana. Watoto watoto wengine, hamjambo? Muriega. Oh, thank you. Ndio ino muraririkana. Karibuni watoto, kama kuna wengine.
Na aciari mũririkane twarĩ na gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, no arimũ nĩ morire. Rĩu mũndũ ũigua no athomithie, please. Nĩ tũreciria no twambĩrĩrie. Yes, master. Karibu. Sawa. Wazazi na watu wazima tusimame. Tuheshimu watoto. Kuna mama mkubwa anaingia. Karibu. Thank you. Rekei tuhoe. Awa mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwaka magũrũ maku twĩnyihĩtie tũkĩenda kwambararia rĩĩtwa rĩaku inene gũtarĩ rĩngĩ tarĩo thĩinĩ wa thĩ na igũrũ na gũtikagĩa. We nĩwe kĩambĩrĩria na mũico na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ ũtwĩkĩte maũndũ manene na mega na ũgatũhingĩria ciĩranĩro nyingĩ Mwathani, na ti-itherũ rĩĩtwa rĩaku rĩroambarario mahinda-inĩ mothe na gũtikagĩa rĩngĩ tene na tene Mwathani. Na no kĩo Mwathani tũtangĩenda kuma hau magũrũ-inĩ maku tondũ nĩ tũĩ twĩ nawe tũtingĩhotwo. Na rĩu Mwathani nĩtũngĩenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ macio mothe ũtwĩkĩire, mamwe tũkahoya na ũgatũhingĩria, mangĩ tũkahoya ona tũtahoete Mwathani tũkona no tũhingĩirie. Na no kĩo tũngĩenda gũcokia ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Iheo iria ciothe ũtũhete Mwathani tũgacokia ngatho, na kĩrĩa kĩnene mũno mũno Mwathani nĩ gĩkĩ gĩa ciana, tondũ ũyũ nĩ wĩko waku tu, tũtingĩmenya ũrĩa gũthiaga. Ciana ici nĩ ũtũhete tũkũrerere Mwathani, na citũre ciĩ thĩinĩ wa kanitha na ituĩke cia gũtheremia kiugo gĩaku ona rĩrĩa tũkaremwo Mwathani. Nĩ tũĩ marĩ kwambĩrĩria kanitha-inĩ maticokaga na thutha, ona ũrĩa ũngiuma no agacoka kanitha-inĩ, na nĩkuo tũĩ mangĩkũrĩra wega na matuĩke a gũtungata bũrũri ũyũ, andũ ao, na matuĩke a gũgũtungata. Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa bata mũno harĩ ithuĩ Mwathani. Na nĩkĩo tũngĩenda kũhoera ciana ici ũtuĩke wa gũcigitĩra, ituĩke ciana irĩkoragwo mbere ya ciana iria ingĩ cia marika mao rĩrĩa igwĩka maũndũ marĩa mega Mwathani. Ciana ici citũ cia kanitha ũyũ ituĩke cia gũkoragwo irĩ mbere na ituĩke cia kuonagĩrĩria arĩa angĩ maũndũ marĩa mega. Cirathime no ciĩke wega Mwathani. Kũrĩ andũ angĩ agima matuĩkĩte a kwananga ciana, ona angĩ nĩ ta kũrĩa mararĩa ciana na magego, makanyua thakame ya ciana na mageka maũndũ ma magigi Mwathani. Na no mangĩ nĩ tũngĩenda maririkane nao Mwathani atĩ marĩ ciana na nĩ andũ arĩa angĩ marekire makũre makĩaga kũmananga. Tũkũhoya Roho ũcio mũtheru mũũru ũrĩ thĩinĩ wa ciana icio, Roho ũcio mũũru wĩ thĩinĩ wa andũ acio ũreplacewo nĩ Roho ũrĩa mũtheru, nĩguo ciana ici ikũre itarĩ na guoya na itarĩ na kĩeha ona hanini Mwathani, tondũ nĩcio kanitha wa thutha-inĩ Mwathani. Icirathime no ciĩke wega. Na rĩu Mwathani tũngĩenda kwĩrira mehia maitũ, ona ũtũhete maũndũ macio mothe nĩ tũhĩtagia, na nĩkĩo tũkwenda ũtũrekere mehia maitũ, na mũno makĩria ũtũhe Roho waku mũtheru atũtongoragie, atuonie njĩra, twĩkage kũringana na wendi waku. Na rĩu Mwathani nĩ tũngĩenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari aya merutĩire biũ kũrera ciana ici na magacikinyia hau ikinyĩte Mwathani. Na tũgwĩtĩkia magwĩtĩkia nĩ ũgũthiĩ ũkĩmaheaga gĩa gũcirera na gũtirĩ hĩndĩ makaga, na ciana ici nĩ igũkũra irĩ ciana cia magegania. Icirathime na ũrathime ona arutani arĩa marathiĩ kũmathomithia na arĩa merutĩire mũno Mwathani, nĩguo ciana ici imenye kiugo gĩaku, na nĩ tũĩ wega ciugo ici itikariganĩra. Kĩmarathime acio arutani merutĩire no meke maũndũ mega na ũrathime mĩciĩ yao. Na rĩu magĩthiĩ gũthoma Mwathani
reke maigue kiugo kĩrĩa makũheo na gĩtuĩke gĩa kũmateithia ũtũũro-inĩ wao. Rĩtwa-inĩ ya Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Tunasema ile wĩtĩkio. Unajua? Reke tuge wĩtĩkio. Nĩnjĩtĩkĩtie mũmbi wa igũrũ na thĩ, agetĩkia Yesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ho nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akinyĩrirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwenye wothe. Nĩakoima kũu okeciria mĩremre muona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, kanitha mũthenya wa gatatu, ũiguano wa andũ arĩa atheru, kuoherwo kwa mehia, kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Okay, kwaherini. Wega. Watoto mbarikiwe mnapoenda kwa class. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra na kũnyita andũ ageni. Our registrar Elder Wilson. Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ona rĩu Ngai no mwega. Tao kabira nĩ honokete. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ. Tũkwenda kuoya kameke gaka handũ-inĩ ha kanitha kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩkĩ gĩa kerĩ, na nĩtwĩhokete atĩ Ngai no agũtwarĩria. Tũkwenda kwamba kũũria kana hihi kwĩ mũndũ korwo atũcereire ũgĩkorwo ndũthomaga hamwe na ithuĩ na nĩ ũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Nataka kurecognize na kukulia urugame. Kama ni mara yako ya kusoma na sisi ama kushiriki na sisi, tafadhali simama tukakupokea. Kuonekana mwana gutiri na ageni, but in our midst twina ageni matucereire uria gukorwo agitũrĩithia umuthi, na ni evangelist Mbugua, na twina ungi akorwo agitwarĩria igũrũ rĩa discipleship, mentorship in discipleship, brother Nyingi. Karibuni sana membri. Let's appreciate them as we welcome them also. Thank you. Mũthenya wa mũthĩ gĩthomo kĩratongorio nĩ andũ a IVC na nĩmatũtwarĩte wega, tũma appreciate. Coming Sunday tukatongorio nĩ ayuthi aitũ nĩo magakorwo marĩ na gĩthomo. Twina apology ya some of the few elders, they are not with us. Twina apology ya Elder Esther, na Elder Elena, Elder Toro, and Elder Jeff. Matima hamwe na ithuĩ no marĩ o ũtungata. Ndiko nyera matũtungatĩra ũmũthĩ kama asha in ni Kiambu Road na Bethlehem. Na arĩa makorwo magĩtungata mũthenya wa coming Sunday ni Gĩthũngũri West, Gariri and Junda. From the church school department ni maramũririkania atĩ ni magakorwo na VBS, Vocational Bible Study, igakorwo kwa mweri 22 mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja 2021, na ni Thursday kana na igakorwo ĩrĩ ya thikũ igĩrĩ, igakorwo ĩrĩ Thursday na Friday mweri 23 ũyũ tũrĩ wa mweri wa mũgwanja 2021, na ni kwambĩrĩria thaa 3 na marĩrĩkagia nginya thaa 10, na ciana iria ciagĩrĩire gũkorwo igĩũka nĩ kuma mĩaka 6 na arĩa marajoini form 1. Koguo the parent tũkũmũhoya na gĩtĩo mũkarekereria ciana cianyu nĩgetha ciũke cithiĩ through program yao ya Bible Vocational Bible Study ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa Thursday and Friday, na nĩ kuma thaa 3 nginya thaa 10. From the PCMF desk nĩ maramũmenyithia nĩ magakorwo na seminar na also the meeting mũthenya wa Juma, that will be on 24th July 2021, na seminar ĩkambĩrĩria thaa 4 na nĩ gũkũ gwitũ kanitha-inĩ, na nĩtũgakorwo hamwe na ũchungaji witũ na tũgakorwo agĩtũtwara through the topic
ĩrĩa ĩrauga when men are absent, hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme aga gũkorwo atarĩ ho thĩinĩ wa kanitha, thĩinĩ wa mũciĩ, thĩinĩ wa bũrũri. That will be the topic ĩrĩa twakorwo tũgĩthiĩ nayo through. That is coming Saturday 24th July 2021. Na arũme othe nĩ marorio magakorwo marĩ part ya seminar ĩno tondũ nĩ itũ arũme ithuothe. Koguo no tũtũrore ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ arũme othe arĩa marĩ gũkũ na arĩa matarĩ gũkũ makinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio atĩ mweri 24 Juma nĩ tũgakorwo na seminar ya athuri othe. From the Kanani district, mahoya manyu magakorwo kwa Kimunya. That will be on Wednesday. Ola mũcemanagia. Gĩthũngũri East mũgũcemania mũthĩ kwa Margaret Wanjirũ na nĩ hakuhĩ na kwa wa Kagwemi na nĩ thaa 10:30. Then our fundraising ĩrĩ kuo na no tũrathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na ĩgakorwo kuo mweri 8 mweri wa kanana coming month. Twatigia ndukũ 21 nĩgetha tũkorwo twabusafu harambĩ itũ. Koguo tũgũthiĩ na mbere na kũria andũ mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na nĩtwĩ andũ nĩmeharĩrĩirie kũu district level na no wega tũthiĩ na mbere kũhoera mũthenya ũyũ nĩgetha tũgakorwo twĩna ũhotani. Na nĩtũrenda kũria kana request arĩa makorwo makĩenda kũheana indo ciao before even that day kana kaira mũthenya ũcio ũkinyĩte, no meke ũguo kũgerera pay bill itũ ĩrĩa nĩ 718686 na watũma mbeca nĩ wega ũindicate harĩ account wandĩke development nĩgetha ikorwo cirĩ raithi gũtigithũkana na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ. Koguo nĩ wega tũthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio na tũhoka atĩ Ngai nĩagatũhe ũhotani. O hau ũguo nĩ tũgakorwo na mũcemanio mweri 24 no nĩ Juma at 7 AM na nĩ wa development committee hamwe na elders othe o tũgeja kũgorora wagĩrĩru wa mũthenya ũcio wa mweri 8. Twĩna campaign ya polio ĩrathiĩ na mbere na andũ acio maraheana polio they are here with us. Na mũndũ ũngĩkorwo na mwana wa thĩ wa mĩaka 5 gũcoka na thĩ nĩara qualify kũheo mwana wake polio. Koguo let us take this opportunity to tewale ciana citũ cikaheo polio. From the Bethlehem district nĩ mũraririkanio nĩ elder wanyu atĩ ũmũthĩ nĩrĩo mũgũkorwo mũgĩthiĩ kũfellowship kwa Mr. Kanoga mũciĩ mwerũ kũrĩa arathamĩire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Juja Farm, na nĩ mũgũkorwo mũaccompanyĩtwo nĩ mũchungaji together with the elders nĩgetha tũgĩthiĩ tũcerere Mr. Kanoga at his new home. Na mũkorio mũtigwo thutha wa gĩthomo na mũkaririkania atĩ thaa 8:30 nĩrĩo mũgũkorwo mũgĩkũra haha tondũ mũgũkorwo na joint transport ĩrĩa kũmũteithĩrĩria gũkinya nginya kũu Juja Farm. Twĩna kandi ya gũcokia ngatho kuma kũrĩ family ya Mr. Family ya Reverend Harrison Wachira Ndung'u and the congregation of Kamiti Parish would like to thank all of you for the support you extended to us during the induction service. We were really humbled by your generosity and the fact that you took your time out of your busy schedule to grace the occasion. Ĩno nĩ kandi kuma kũrĩ mchungaji wetu nĩ ũndũ ũrĩa mamũnyitĩrĩire rĩrĩa akorirwo arĩ na ihinda rĩa kũingĩrio wĩra. That was on Sunday. Akamwĩra atĩ Ngai wa moya mũrathime nĩ ũndũ wa kwĩheana out of your busy schedule out of your busy schedule nĩ ũndũ wa grace igongona rĩake mũthenya ũcio warĩ wa kũingĩrio wĩra gwake. Twĩna kandi ĩngĩ ya gũcokia ngatho nĩ kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Kariuki. These are from Kanan district. Nĩ makwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa makoretwo makĩmanyitĩrĩra rĩrĩa makoretwo marĩ na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mamu wao, makamwĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mamanyitĩrĩire na mahoya na indo cianyu. Ngai wa moya mũrathime na mũthiĩ na mbere na kwĩnyitanagĩrĩra o ũguo. Kuma kũrĩ family ya Mr. and Mrs. Kariuki from Kanan district. Nĩmwamũkĩra ngatho icio? Thank you. Twĩna another announcement. Twĩna ũhoro wa crash program nĩ ĩgakorwo kambĩrĩria kuo mũthenya wa rũciũ mweri 19 mweri ũyũ wa mweri wa 7 2021 nĩ kambĩrĩria thaa 3. I hope nĩguo thaa 2 kambĩrĩria thaa 2 na nĩ gũkũ gwitũ kanitha-inĩ. Na andũ arĩa mara qualify class program mũno nĩ arĩa mararĩkirie kĩrathi kĩa 8 arĩa marajoini form 1. Koguo aciari reke twĩtĩkĩre ũkarekereria ciana citũ mũthenya wa rũciũ nĩgetha moke mathiĩ through that program ya crash program nĩgetha matuĩke confirmed to be full members. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ haha nĩ from the
the youth desk nĩ maramũririkania atĩ nĩ magakorwo na a youth worship experience kana rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthathaiya kana ihinda rĩa kũgoca na rĩgakorwo kũrĩa kanitha wa PCEA Rũirũ na nĩ marakĩhoya makaheo rũtha nĩ aciari ao. Koguo kaingĩ rĩkorwo na mũyuthi na ũigue nĩ akenda gũkorwo akenda gũthiĩ youth worship experience on a coming Sunday at Rũirũ PCEA, kaingĩ grant him the permission kana nĩ wega ũkĩmũhe rũtha nĩgetha magĩthiĩ macemanie na youth arĩa angĩ magĩthiĩ gũkĩgoca Ngai na ũhoro ũcio nĩ mwega. Gĩtirĩ maũndũ mangĩ twĩ namo no macio twĩ namo. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũgĩe na kiumia kĩega. God bless you. I now want to invite Mr. Nyinge atwarĩrie in a brief talk about discipleship. God bless you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ernest Nyinge Irũngũ, nĩ nyendete Mwathani ta mũhonokia ngoro yakwa. Na ndĩ family, ndĩ mũtumia etagwo Wanjirũ na tũirĩtu twĩrĩ. Kwenda kũmaria ũhoro wa discipleship na ndĩrenda tũranie ciũria igĩrĩ tu. He mũthenya ũmwe ndaikania counseling ĩrĩa twairwo atĩrĩrĩ, mũikaranga rĩ mũkorania ciũria harĩa mũrĩ. So he mũthenya ũmwe niĩ na mũtumia wakwa tũikarĩra tũkĩũrania atĩrĩrĩ, by the way tũhana atĩa, tũrathiĩ na mbere atĩa, na twagĩrĩire gũthima ũrĩa ndĩreka wega na kũringana na niĩ ndarĩ 15 out of 10. Ndonete maũndũ marĩa njĩkĩte ũrĩa ngoretwo ngĩikara ndĩ sawa mũno. Nake mathimo make rĩ arora rĩ akĩnjĩra Nyinge ndĩrakũhoera tondũ harĩ ũrĩ ndũrĩ handũ hega. Ha nĩ ũreka wega mwena wa twana wĩ sawa mwena no maũndũ maya mangĩ wĩ thĩ mũno. Ngĩũria atĩrĩ na nĩguo ndĩreciria ndutĩte wĩra wega. Hĩndĩ mũthuri ngatha ndutĩte wĩra biũ. Kĩndĩmũrie kĩũria Mwathani angĩikara nawe rĩ akũria atĩrĩrĩ agĩkũrora rĩ ũkinyĩte ha between 1 and 10 ũngĩhe marks ĩrĩkũ? Ũngĩhe 1, ũngĩhe 2, ũngĩhe 9, ũngĩhe 10 kana ũngĩkorwo ta niĩ ũkĩhe 15? Tũgĩkũra rĩ twĩ ciana rĩ family nĩ ciakuona maũndũ o family nĩ maũndũ ĩkaga. Ĩtiguo family ĩno ndĩkaga ũũ, family ĩno ĩkaga ũũ. Ndiũ kana nĩ ũraigua ũkĩũrio atĩ nĩ mũciari waku we wĩ waũ? Toria jirani yako nĩ ũrorio we wĩ waũ? Mwathani rĩ angĩtua kwaria ũhoro waku rĩ nĩ ugaga wĩ wake. Kendimũhe areas ithano cia kwĩrora. Mwathani akĩrora rĩrĩ, one of the things Mwathani endete nĩ ũhoro wa discipleship, andũ kũmenyana nake na gũtwarana nake. Nĩma kũmũbuata na ũikaro ũrĩa endaga. Ũkĩrora mũtũrĩre waku rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũhonoku na kũmenya Mwathani rĩ nĩ andũ igana ũramateithia mamenye Mwathani? Nĩ ũrora thimũ-inĩ yaku ũkona nĩ andũ igana mahonokete? Nĩ igana mamenyete Mwathani nĩ ũndũ waku? Arĩa me thimũ-inĩ tiga arĩa menja, tiga arĩa mauta wĩra nao kana kũrĩa ũikaraga. Nĩ andũ igana ũramateithia kũmenya Mwathani na gũbuatana nake? Ndĩroria atĩrĩrĩ, how is your discipleship? Mwathani akĩrora rĩ korwo nĩ Mwathani ũraikara, korwo nĩ Jesũ ũraikara mũtũrĩre waku rĩ no hote wĩka mo discipleship gũgũkĩra? He kaũndũ angĩka ngũrani tondũ nĩwe ũraikara mũtũrĩre waku na kũringana na Jesũ rĩ we nĩwe Jesũ kũrĩ andũ angĩ. Ĩtiguo ũkĩrora rĩ ũngĩiga ha between 1 and 10. Mwena ũngĩ wa kerĩ wĩtagwo mentorship, na mentorship has to do with nĩ ũndũ wa ũrĩa ũikarĩte rĩ he andũ he maũndũ wanathoma kĩbiacara mũtũrĩre maũndũ maingĩ wana experience no kama menya wega mũno. He maũndũ wũĩ biũ, hena andũ mara struggle na maũndũ macio na wewe ho. To tugaga atĩrĩrĩ, in fact tugaga 95% ya andũ arĩa mara struggle na maũndũ makorwo na mũndũ wĩ hakuhĩ nao ũngĩmateithia. Ndiũka nĩ ũrĩ warora mũyuthi ũkona ũyũ nĩ kũrarora wana ũkorwo ta prophet uge no rĩrĩa athi ũyũ harĩa ũkinya haha kuga yuthi cia thikũ icio nĩ ciorire tigamenya nĩkũ magathiĩ. Nĩ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ndĩ haha na ndanagera maũndũ maya mũyuthi ndikarekore. How is your mentorship? Tuga he andũ metagwo problem identifiers and problem solvers. Toria jirani yakwa atĩrĩrĩ wewe ũrĩkũ? Tamũria tu onarega gũkorora mwĩre we atĩrĩrĩ ũroria atĩrĩrĩ we wĩ ha? Are you a problem identifier or solver?
nĩ tũrateithia generation ĩno itũ tũikarĩte kĩhiko-inĩ kĩega tũmenyete ũhoro wa biacara he maũndũ tũĩ hena andũ tũranyita guoko tũmateithie nĩgetha maikare mũtũrĩre mwega at least matika make mistakes iria wamekire na nĩ ũndũ wa lessons na maũndũ marĩa oĩ nao magateithĩka kana no kwĩrorera. In fact tũragia andũ, are you a mentor or a tormentor? Na ndikwenda ũrie jirani yaku tũtikwenda arakare. Who are you? Area ya gatatũ rĩu Mwathani akĩrora ũhoro wa mentorship rĩ auga we wĩ wao kana auga atĩrĩrĩ harĩa ndakũiga nĩ menyaga ũtirĩ mũndũ ũkũra. Area ya gatatũ ĩtagwo stewardship. Mwathani akĩrora rĩ kĩrora mũtũrĩre waku akĩrora ũrĩa ũratũmĩra mahinda maku rĩ akĩrora ũrĩa ũratũmĩra mbeca ciaku rĩ akĩrora ũrĩa talents ciaku iria akũhete arona how are you dealing with them. I was giving an example in the morning. He andũ aingĩ matwara ciana ciao outi kuga twana twakwa ũgatũthiĩ tũkarĩe tũkaenjoy mũkamatwara outi mũkaenjoy mũno mwana ũcio rĩ nĩ amenyaga mũciari wakwa niendete ngene na theke na enjoy tũirio twega na kĩ ũguo nĩ ũrĩ wanyita mwana waku kamwĩra atĩrĩrĩ by the way oya ngiri ĩno tware kanitha ĩno nĩ offering kana mũtigakwende akĩrĩ ũhoro wa kanitha mũno rĩ reke tũthiĩ tũcerere children's home tũmarathime ũrĩa tũrathimetwo tuonaga mĩyuthi mĩingĩ yanene harĩ ĩtiga maũndũ ma Mwathani ũkona ũhoro wa gũkenerera nĩguo moete igũrũ mũno gũkĩra Mwathani mathomeire kũ no korwo nĩ twamonirie nĩ gũkena kwĩika no hatirĩ na ũhoro wa Mwathani na gũbuata na gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire na mahinda maitũ. Mwathani angĩkorwo ũhoro wa stewardship yaku rĩ angiuga wĩha. In fact hena research ndekire with 1,000 parents ndoragia atĩrĩ aciari nĩ ũndũ ũrĩa mũhonoku rĩ how many of you are opening your Bible kĩrĩkanĩro once a week nĩgetha ũthomithie ciana ciaku ũhoro wa Mwathani. Out of that research twarĩ na andũ 10 aciari 10 out of 1,000 mahingũraga kĩrĩkanĩro once a week. Tukoria atĩrĩrĩ generation ĩkũhana atĩa. Yani Mwathani arathimĩte mũciari akamũteithia akamenya Mwathani oe maũndũ maingĩ ĩnĩwe heme youth hingũra Bible ĩgeka ũũ ĩgathoma kuga atĩrĩrĩ na nĩ ũgũkua ĩkahinga rĩngĩ ĩkahingũra na ũgũkua thaa ici ĩkogeke Bible ĩno nĩ trick reke ndigane nayo. No we ũĩ gũthoma kĩrĩkanĩro wega kwanjĩrĩria nginya mũico. Ũhoro wa leadership by the way mwena stewardship we mwana wao ya kana nĩ leadership andũ arataku 10 mangiuga atĩrĩ nĩ twanogio nĩ ũhoro ũyũ wahonokio na gũikara na ngakũmenya ũrĩa gũthiaga na andũ 10 arataku mogia atĩrĩ kuma ũmũthĩ nĩwe tũrĩbuataga ũrĩa waria nĩguo tũrĩaragia ũrĩa waikara nĩguo tũikara ũrĩa wehumba ũrĩa kũruta wĩra maũndũ mothe andũ 10 meke tawe. Tora jirani yaku mũria atĩrĩ andũ 10 mangĩũbuata rĩ na meke maũndũ mothe tawe nĩ igana mangĩkinya matu-inĩ. Tara jirani yaku mũrie we between 1 and 10 nĩ igana. Nona nĩ mbũrĩa gũkirĩire hena kiũria andũ 10 mangĩgũbuata maikare tawe mũico wao ũngĩkorwo ũrĩkũ. Korwo nĩ Jesũ ũraikara mũtũrĩre waku rĩ ũrĩa ũraikara rĩ andũ mamũbuata rĩ no makinyĩre Mwathani na maikare mũtũrĩre mwega gũkĩra na ya mũico relationships. Na nĩnjũĩ kwĩna COVID-19 kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ andũ makarora ngwatanĩro citũ makauga nĩ maithuĩ tũbuataga Mwathani. Andũ mangĩrora ũrĩa ũreka relationships ciaku rĩ mangiuga wĩha. No muge ũyũ ahana Jesũ ũreka relationships ũyũ nĩ endete andũ na ha make sure andũ haya nĩ mateithĩka. Point yakwa nĩ rĩrĩ kanitha rĩ wĩna thĩna na thĩna wa kanitha nĩ rĩrĩ arĩa me kanitha-inĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meo mararuta wĩra nja na gũkinyĩra arĩa angĩ gũkorwo disciples of Jesus. Tondũ no ithuĩ tũngĩhota gwĩka maũndũ macio ngũrani no ithuĩ tũngĩhota kũmenta in a different way no ithuĩ tũngĩhota go steward dido in a different way no ithuĩ tũngĩhota gwĩka leadership and relationships in a different way. Na nĩ tũreciria ta kanitha ũhoro wa solutions. Nĩgetha ngoro journalist rĩ ndathire cukuru mĩaka mĩingĩ mũno ndanjire primary ngĩthiĩ high school college maũndũ macio mothe nĩgetha nduĩke kĩ career ĩyo were ũgatũra na Mwathani tene na tene. Ũngĩrora investment yaku rĩ ya kũmenya Mwathani na gũtuĩka mfuasi gũkĩra disciple wa Jesũ investment yaku nĩ kinyanĩire nĩ ũrutĩte wĩra deliberately. Na nĩ ũndũ wa twana tũtũ ndona haha rĩ tũngĩtigwo tũikare nĩ tũkarũgama twana twaku kana andũ arĩa angĩ
arekete makome muturire-ini waku wiha ta kanitha ri tureciria ni wega tukure hamwe maundu-ini macio matano na tureciria horo wa program kiuria kwa kiuma riri uria nda evaluate ni mutumia wakwa ngirwo day number 3 na ndeciragia day 15 Jesu ri angikora maundu macio matano ri angiuga wewe mfuasi wake ndahoya atiriri ati Ngai atuteithie tumenye uria tungika tondu muturire ono wa need change. The world is looking for Jesus na niwe mekumwona ku through us. Ngai arotuteithia, Ngai amurathime. Mwathani agocwo. Thank you Mr. Nyingi ni tondu wa ciugo icio, and I promise you aria ona ti kuota ya maundu maria angituthomithia. Tuikarite thi nake na our evangelist na tukona what we can learn. Ni mundu wina maundu maingi muno mega na mabuku mega na training njega. Kiuria ni atiriri, kungiikarwo thi gubangwo program na gwitanwo ri nitukuoneka tuke tuthome? Nitukuoneka? Niaria horo wa discipleship, mentorship, stewardship, leadership, relationship. Koguo mau ni maundu turahoya Ngai ni gutuhe ihinda ta evangelism team through our mission coordinator, our evangelist, tugie na training cia mithemba teyo. Na ihoya ritu ni atiriri, tubange tumwite okay ni agagukora ni hinda ya kuruta iheo na tugutongorio ni Elder Clement. Mwathani agocwo. Tuharirie bahasha nigetha turehere Ngai indo iria ciake. Aria mari na gicunjĩ gĩa 10 meuka gwĩkĩra ithandũkũ na wacio tũgwĩkĩra ciondo-inĩ ici. Koguo tũrũgame tũhoe nĩguo tũrutĩre Ngai. Tohoe ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru ndathi, we Ngai mutheru mutheru uyiretwo ni hinya wothe, Ngai utwendete na wendo wa magegania, uyiretwo ni tha Ngai, ututuragia Ngai wa matu-inĩ ni undu wa grace yaku. Niwe Baba tuoka mbere yaku Ngai witu tugucokeria ngatho ni tondu wa utugi waku. Thengio ithe witu ni tondu ni maundu maingi muno Ngai witu twikagira mega. Niwe utohanagia mirimu Ngai, ugacoka Ngai wa matu-inĩ ugatuturia muoyo, ugatuhe mihomo Ngai wa matu-inĩ. Ithe witu oguo tuhu nigetha Ngai wa matu-inĩ tuture Ngai witu tukugocaga, tukugocithagia Ngai wa matu-inĩ ona ciiko citu. Nikio turakunenehia na tugakwambararia na tukoiga gutire Ngai ungi tiga we wari kuo mahinda maria Ngai witu tutangihota gwiciria, o we uri kuo Ngai witu mahinda-inĩ maya, ona we ugakorwo guo ona ria meciria maitu matangihota kumenya. We niwe Ngai witu na niwe turenyihiria Ngai wa matu-inĩ na tugagucokeria ngatho. Thengiũ Ngai witu ni tondu Ngai wa matu-inĩ maundu mothe wikaga ni undu wa wendo uria twendete naguo. Nikio Ngai witu turakwambararia na tugakunenehia ona tukoiga ni wagiriire. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ ni undu wa ciana ciaku iria Ngai wa matu-inĩ ucagurite muthenya wa umuthi guka thiini wa nyumba yaku Ngai wa matu-inĩ. Ithe witu ni kuri mokite na gicunjĩ gĩa 10 wa mutheru kuringana na maandiko maku matheru. Ugite Ngai witu tukugerie na gicunjĩ gĩa 10 na ni ukuhingura ndirisha ciaku cia matu-inĩ. Ngai wa matu-inĩ uturathime kinya twage gwa guciga Ngai witu.
ona kuri na angĩ Ngai witũ marĩ na Thanksgiving othe Ngai wa matu-inĩ mareka ũguo Ngai witũ nĩ ũndũ wa kũmenyana nawe ona arĩa marĩ na normal offering Ngai wa matu-inĩ nĩwe ugĩte tũtigũke nyũmba yaku o ũguo Ngai wa matu-inĩ moko matheri na indo ici ciothe Ngai witũ twarehe nyũmba yaku na wendo mũnene tũkĩmenyaga nĩ ikũruta wĩra waku ona kũrĩa guothe Ngai witũ igũthiĩ ituĩke Ngai witũ cia kũgocithia rĩtwa rĩaku na nĩ tondũ wa Kristo Ngai nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Tũke tũrehe indo citũ. rĩa kuigua tugithomerwo mathomo maitũ na ithomo rĩa mbere rĩrauma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 18 kwambĩrĩria mũhari wa 9 nginya 15. Kĩambĩrĩria 18:9-15 tugithomerwo nĩ Irene. Na rĩo rĩa kerĩ rĩkuma ibuku rĩa Luka 13 kwambĩrĩria mũhari wa 10 nginya 17 tugithomerwo nĩ Nancy. Karibuni. Kĩambĩrĩria 18 kwambĩrĩria 9 nginya 15. Magĩcoka makĩmũria atĩrĩ, Sara mũtumia waku arĩ ha? Nake akiuga atĩrĩ, he egũkũ hema-inĩ thĩinĩ. Nake akiuga atĩrĩ, ndirĩ hingo itagagũcokerera ihinda rĩa mwaka rĩa kũũmanĩrĩria. Na rĩrĩ, Sara mũtumia waku nĩ akagĩa na kahĩĩ. Nake Sara akĩiguĩra ũhoro ũcio thutha wake mũromo-inĩ wa hema. Na rĩrĩ, Ibrahimu na Sara marĩ akũrũ, magagĩtindĩkanga mĩaka ma. Ningĩ Sara nĩ aninĩte maũndũ ma andũ anja nĩaninĩte maũndũ manja. We Sara agĩgĩtheka na ngoro, akĩyũria atĩrĩ, anga ndagĩcoka kũgĩa na gĩkeno ta kĩu? Ndingĩtĩkia gũkũra, ndĩkĩtie gũkũra, ona mũthuri wakwa nake agakũra. Nake Jehova akĩũria Ibrahimu atĩrĩ, kaĩ Sara agĩtheka nĩkĩ? Eyũria ũũ, kaĩ ingĩgĩciara na ndĩ kĩheti? Anga nĩ kũrĩ ũndũ ona ũrĩkũ wa kĩgeganio ũngiumĩra Jehova? Ihinda rĩrĩa itue rĩakinya, nĩngacokerera o rĩrĩa ihinda rĩa mwaka rĩgakomanĩria. Nake Sara nĩ akagĩa na kahĩĩ. Hĩndĩ ĩyo Sara agĩkana akiuga atĩrĩ, nĩndatheka niĩ, amu nĩ gwĩtigĩra etigĩrĩte.
Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, niĩ nĩ watheka. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩamũre na rĩgocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Narĩo ithoma rĩake rĩrĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Ibuku rĩa Luka 13. Luka 13. Kuma mũhari wa 10 nginya 19. Luka 13. Kuma mũhari wa 10 nginya 19 na nyambĩrĩrie. Nake agĩkorwo akĩrutana thunagogi-inĩ ĩmwe mũthenya wa Thabatũ. Na rĩrĩ, gũgĩkorwo kũrĩ mũtumia watũire arĩ mũrwaru mĩaka 18, nĩ ũrĩa agwatĩtwo nĩ ngoma. Nake nĩahocereire akaremwo nĩ gwĩtiria ona atĩa. Nake Jesũ amuona akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ, nĩwehereirio mũrimũ waku. Akĩmũigĩrĩra guoko na kahinda o kau mũtumia ũcio akĩrũngario mwĩrĩ agĩkĩgoca Ngai. Nake mũnene wa thunagogi akĩrakara nĩ ũndũ wa Jesũ nĩamũhonirie mũthenya wa Thabatũ. Agĩcokia akĩĩra kĩrĩndĩ atĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩthenya 6 ĩrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ kũrutaga wĩra. Nĩ ũndũ ũcio ũkagai mũhonio mĩthenya ĩyo, na nĩ mũthenya wa Thabatũ. Nowe Jesũ Mwathani akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, inyuĩ hinga ici, githĩ o mũndũ wanyu ndakĩhoraga ndego yake kana ndigiri yake yume nyũmba yayo mũthenya wa Thabatũ, amĩtware ĩkanyue maĩ? Nake mũtumia ũyũ wĩ mwarĩ wa Ibrahimu, ũrĩa ũtũire ohetwo nĩ Shaitani mĩaka ĩyo 18, githĩ ndagĩrĩirwo nĩ kuohorwo kĩoho kĩu mũthenya wa Thabatũ? Na rĩrĩa oigire maũndũ macio, thũ ciake ciothe igĩconorwo, nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩkena nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe magathe mekagwo nĩwe. Namba 18. Nĩ ũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ũhanaine na kĩ? Na ngũhanania na ndũĩ ũhanaine na kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mũndũ oire agĩgaikia mũgũnda wake mwene, nako gagĩkũra gagĩtuĩka mũtĩ, nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikararaga honge-inĩ ciaguo. Ningĩ akiuga, tũgũkinya 19. Mwathani arathime ithoma rĩake, narĩo mbuku yake yamũrwo na igocagwo. Amen. Mwathani agocwo. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo 483 iria njerũ na rũrĩa rũkũrũ 372 nĩguo tũigue kiugo kĩa Ngai. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tugeithanie uguo, haleluya. Amen. Ucoke ugeithirie andu eri kana atatu kumageithia in style. Ukumugeithio kamwira Ngai akurathime na gwike wega. Kire andu eri kana atatu, God bless you and do you good. Mere Ngai amarathime na mekeke na meke wega. Tondu muthe ni muthenya wa gwikwo wega ni Ngai. Nikio toina rwimbo njarahure Mwathani. It is a revival Sunday na Ngai ni agutwarahura na ni agutwika wega tondu ni Ngai mutugi. Mwathani arogocwo. So tukuhoeretha maundu macio mangi magiuke thutha-ini kiharirie kuingira kiugo-ini. Rekei tuhoe. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o toria turaga muoyo ni turagutia na twakwambararia mahinda-ini ma miaraho ya umuthi ino thiite Ngai thitu giturathimaga no gitwikaga wega neno thitu gitukinyagiria ni getu thitu kigua wega waku no tugi waku Mwathani gakinya kahinda Ngai witu thiini wa service ino ya keri Ngai nigetu ithie na horo wa kuigua kiugo giaku kiria kimuo Jehova tukwenda kwirekeria moko-ini maku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nigetha Ngai witu arie na ithuĩ na uria tukuigua Mwathani aria ungienda kuherera aria ukwenda ukanie Ngai ona aria ungienda kuguthukire nigetha maigue ta uria ungienda muthenya wa umuthi maro maria manoka kure confusion riria turaigua kiugo giaku githeru ni turaregana namo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na mothe tukamaiga rungu makinya maitu tondu tuhete hinya na wathani tukadeclare spirit waku mutheru Ngai that he will take charge and control thiini wa ritwa ria Jesu kiukiria na ithuĩ no twike wega Ngai na makiria urigite ngoro citu iria ingĩkorwo ciũrĩtwo nĩ hinya iria ingĩkorwo ikinyĩte mũico Mwathani iria igondereire na ikuĩte Mwathani ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũriũkio Jehova tondũ maigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro nĩguo mũini wa rwĩmbo Ngai witũ atũririkania tũkĩrekeria harĩ tũkĩmenya nĩ watũigua ũtherete kĩndũ gĩaku kĩa wĩra Ngai nĩgetha wĩgocithie Sunday ya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Tuikare thĩ. Nĩ ndagoca Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na ngamwambararia tondũ nĩ Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku o we Ngai ũcio witũ ũtacenjagia Ngai ũtagarũrũkaga njĩtagwo Mbugua na ndirĩ mũgeni mũno tondũ nĩ ngiuma thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ no thĩinĩ wa service ya Gĩkũyũ. It's my first time to be here na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũguo ndĩmuonoku Jesũ nĩ andeithĩtie na agakĩnjĩka maũndũ mega na ngenda kũmweterera. Te muthuri witagwo togu ndagweta na my wife agitagwo Ann Wanjiro nĩ njiguire hena Wanjiro ũngĩ brother nĩ tũkũrania ciũria cigana ona tondũ ndaigua ta tũratwarana na ndaigua hikĩtie Wanjiro na niĩ nĩ Wanjiro ndeto nĩ kwenda kũrorwo no ningĩ Ngai nĩ nyitanagia andũ nĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩake. Ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa invitation ya my great colleague, my great brother in the ministry, Evangelist Gĩciri. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa ku request njoke nĩ gatũigue kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe na mũthuri ũyũ tondũ nĩ njũĩ no ko mũtimũ makĩria rĩmwe CV ya mũndũ ndahotaga kũmĩruta no ingĩmĩruta ndagĩka ĩmwe ndeto nĩ kũgocerwo Ngai. Mũthuri ũyũ nĩ wa bata mũno thĩinĩ wa ministry na thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa tũratungata na makĩria andũ metagwo evangelist thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCEA. Nĩwe wa kũmwĩra ũyũ nĩwe chairman witũ wa ma evangelist mothe PCEA handũ ya Roma East Africa. And this man is great. Bwana asifiwe. No wega hĩndĩ ĩmwe wathiĩ wakora mũtongoria ũkaigua nĩ ũrarutaga kũbia rĩu ndeto rĩu ũyũ mũtikamuage oro ũguo nĩ mũnene witũ twamuona tũrũgama tũkahũraga thirutia tũkamwĩra God bless you nĩ tondũ wa wĩra mwega araruta. Is very great na agatũ-coordinate wega. Thank you for this great. Aya matiroĩ ũguo rĩu CV kau nĩ kega Bwana Gĩciri Ngai akũrathime na gwĩke wega. Yũkire nĩgetha Ngai atũrathime thĩinĩ wa Sunday ũmũthĩ ya evangelism na gaicokeria ngatho elders tondu ringi na ringi mugeni no agitwo na elders makigwe matigũtungatwo nĩ ũcio agitwo. So niĩ nĩ njuga nĩ njokagiria elders ngatho rĩrĩa ndaheo pulpit ĩno tondu pulpit ĩno ĩkoragwo ya mchungaji na arĩa matĩkagĩra pulpit ĩno care nĩ elders. So thank you so much nĩ tondu wa gwĩtĩkĩria hũthĩre pulpit ĩno ya mchungaji ũrĩa wĩkuo in charge wa parish. Ngwaria kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ mũno no itanaria kiugo kĩa Ngai ndaigua ngĩenda tũmenyane kidogo nigetha ndũkae kuga mũnji ũcio tũhunjĩirie nĩ kuoneka ta angĩmenyeka no wega tũmenyane makĩria. Niĩ ndaciarĩtwo handũ hetagwo Gathaithi na Gathaithi history yaho nĩ hoyo mũno andũ arĩa moĩ ũhoro wa Gathaithi. Rĩtwa Gathaithi rĩagwetwo tuga nĩ household name
Ithe tiguo tuga thĩinĩ wa PCEA nĩguo njigua andũ makiuga tondũ PCEA nĩ gathaithi nĩ ũyũ nĩ tondũ wa nyĩmbo cia goro mũno na ũmũthĩ tondũ onoko time nĩ thiangĩte rĩu nĩ Gĩkũyũ service Gĩthũngũ ndingĩhotire gwĩka ũguo reke hutie hanini nĩgetha ndĩmwĩre harĩa nyumĩte na kĩrĩa kĩratũma njigue ndĩ na passion ya gũtungata na nĩgetha Ngai atwĩke wega hainĩtwo nyĩmbo cia goro mũno na nĩ ndirikana rwĩmbo rũmwe roigaga Musa werũ-inĩ gĩthima kĩamara maĩ marũra makĩaga kũnyuĩka kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩũria Musa nĩ marũrũ tũkũnyua ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ kinya mawĩra-inĩ kuma ciana nginya andũ agima nĩ marũrũ tũkũnyua tondũ ng'aragu yaneneho na yabatithio marĩtwa nĩgetha andũ aingĩ matikamenye kwĩna mũgate wa Jesũ tarora wone nginya gĩtonga nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga tondũ wa ngoro kũu mũcemanio wa caitani na andũ ake nĩ wacemanĩtie mũciĩ mũnene meciria ũrĩa mekũnina kanitha magĩtua mawatho makĩhĩtũkia andũ nĩ mareke mabatithio na maigĩrĩrwo moko ona kũhonokio marekererio no matikarekererio Mwathani wanyonire ndĩ mũrĩu ndĩrigĩtwo akĩhonokia akĩnyona ndĩ mbathi-inĩ ya mĩhang'o akĩnjĩra ndĩmiume ona we wetĩkia mĩhang'o nĩ kũninwo nĩ Ngai ona nyota wa njohi thigara no tharia nĩ ngoro ya mũndũ ĩrĩa nyĩmbo icio na ingĩ nyingĩ ciainĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ishamel Ng'ang'a nĩkĩo njugire nĩ ngwenda tũmenyane nĩgetha wakĩũrio nĩ ũkũhunjagia ũmũthĩ ũmeretagwo Mbugua wa Ishamel niĩ ndĩ son ya Ishamel Ng'ang'a ũcio ainĩte nyĩmbo icio na ngagoca Ngai Bwana asifiwe na niĩ nĩnjĩraga ndungata cia Ngai a Bwana Gĩciri na arĩa angĩ na elders rĩrĩa othe ũratungata nyũmba-inĩ ya Ngai Ngai no akahũthĩra mbeũ ciaku kana ciana ciaku rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ ho gũtwarithia wĩra wa Ngai na mbere nĩ ũndũ ũguo nĩwe kũrutaga wĩra wa Ngai na hinya rĩrĩa wĩ na hinya na rĩrĩa wĩ ho nĩgetha Ngai agakũhũthĩra andũ aingĩ makarathimwo Bwana asifiwe na nĩkĩo tugaga na tũkoiga wega mbeũ ya Ngai ndĩũmaga somebody say amen mbeũ ya Ngai ndĩũmaga ona yaku ĩ kwaya-inĩ ũkĩinĩra Ngai mbegũ yaku ndĩkũma wĩ elder wĩ deacon gĩkundi kĩrĩa Ngai akũhete mbeũ yaku ndĩkũma tondũ nĩ kũrĩ Ngai mũrathimi Mwathani arogocwo nĩ tũrĩ thĩinĩ wa kiumia kĩa evangelism na rĩrĩa tũraragia na Bwana Gĩciri arandirikania njũke nĩgetha andũ marahũke ĩra ũcio ũngĩ ũhoro wa kwarahũka tondũ nĩ mekorire nĩ makomire toro-inĩ o makiuga nĩ marathiĩ kwa Ngai no ũgakoraga andũ nĩ magondereire na matiratungatĩra Ngai ũrĩa kũrĩ no roho wa Ngai arandirikania na aranyendekithia getha tũgĩe na ũhoro wa kwarahũka nĩ kũrĩ Ngai ũceragĩra andũ somebody say amen nĩ kũrĩ Ngai ũceragĩra andũ ũguo ndĩrenda kwaria message ya ũhoro wa kwarahũrwo nĩ Ngai mathĩna-inĩ na maũndũ marĩa wĩ namo thĩinĩ wa message ngũmĩta Ngai mũceeranĩri God of divine visitation Ngai ũrĩa ũthiaga agacerera andũ
ria makinyete muico Ngai agacerera andu nigetha mahote kwarahuka mahote guciara maciaro thiini wa ritwa ria Jesu. Thiini wa ciugo iria citutongoririe Luka 13 irari horo wa mutumia waturite ahocereire na maandiko ma Ngai makoiga Jesu amucerera akimuigirira guoko na mutumia ucio akiarahuka na maundu make magicenjia. Na kio thiini wa ithoma ria mbere turathomoro wa family tui muno ya muthuri wetagwo Ibrahimu na Abraham baba witũ wa kĩroho kana the father of faith. Maandiko ma Ngai mandĩkĩte makoiga magĩtũra mĩaka mĩingĩ matarĩ mwana. Na nĩngũcũthagĩria ngona andũ aya gĩtheko kĩrĩa mageragĩra, ngacũthĩria ngona kũnyũrũrio, ngacũthĩria ngona kũhũthio kũrĩa family na mũtumia wake Sarah mageragĩra, Abraham and Sarah. No maandĩko magũtwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa chapter 18 atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Abraham akiona athuri marahĩtũkĩra hake hau bara-inĩ na maandĩko makoiga akĩmweta nigetha magie handũ hamwe kana magie na ngwatanĩro ya kũrĩanĩra me hamwe. Na rĩrĩa magire na ihinda rĩa kũrĩanĩra, Ibrahimu ndamenyaga arĩa arĩkia gwĩta gwake mũciĩ nigetha marĩanĩre nao, tondũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ũngĩthoma na ũthome mabuku marĩa metagwo study Bibles nimegũtwĩra andũ athuri aya macerire kwa Abraham most probably kana mũndũ ũrĩa kũrĩ gwa ma nĩ atĩ mũndũ ũmwe warĩ gatagatĩ-inĩ kau nĩ mwathani Jesu Kristo. Tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ira ũmũthĩ ona tene na tene thĩinĩ wa Hebrews 13 and verse 8. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa tũtungatagĩra ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Abraham magĩkinya na ihinda rĩa gũtuga ageni aya, na nĩ wega rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na mũgeni ũkamũtuga wega tondũ ũyũ nĩ wa welcome na nĩ ũratuga. Mwathani arogocwo. Rĩu naniĩ gũgĩũka gũkũ na kũheo tũmaĩ twega ingĩnyua harĩa ndĩharĩrie kũhunjia nĩ tondũ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Somebody say amen. Wamũkĩra mũgeni wega Ngai nĩ atigaga kĩrathimo na Ngai nĩ ekaga wega. Maandĩko magatwĩra wega atĩ marĩkia kũrĩa athuri aya nĩ moririe kĩũria, a very golden question, makĩũria mũtumia waku Sarah arĩ ha. Matioragia oro ũguo nigetha mamenye harĩa arĩ kana mamenye ũhoro wake, nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩarĩ ikinyu rĩa kwehereria Ibrahimu gĩconoko, rĩa kwehereria Ibrahimu gĩthako kĩrĩa gĩatũrĩte gĩkĩa mĩaka mĩingĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ Abraham akiuga arĩ thĩinĩ wa hama, nake mũraika kana mũndũ mwathani akĩra Abrahamu atĩrĩrĩ nĩ tũgagũcerera ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkĩte na mũtumia waku Ibrahimu nĩ agakorwo na mwana. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa kũngenagia thĩinĩ wa ciugo icio nĩ tũgĩthomerwo ciuma very sweet, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Sarah agĩtheka arĩ thĩinĩ wa hama, tondũ nĩ kũrĩ kĩũndũ ũkũigua ũmũthĩ gĩtũme ũtheke ngoro-inĩ yaku tondũ gĩgũkorwo gĩgĩũka kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Sarah agĩtheka, njĩra ũcio ũngĩ agĩtheka. Haleluya. Tondũ nĩ kũigua aiguire ndeto njega ĩrĩa yagwetetwo nĩ ndungata ya Ngai. No kĩrĩa gĩgũtũmaga Sarah atheke nĩ kĩndũ kĩmwe, ekĩte mathabu ma gũtaranĩria na ma kũrutithania na ma maita, akarehe biology yothe na science yothe, akona kĩrĩa kĩerwo it is equal to impossible. Hello. Tondũ kũtingĩtuĩka at the age of 70 above years kwario na kwĩrwo atĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũkagĩa mwana, it is equal to impossibility. Na nĩkĩo mwathani aroria thĩinĩ wa mũhari wa ikũrũka hau kĩenda akoria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩngĩtĩra hinya niĩ ona rĩrĩa tũgwĩte tũgakorwo tũtirahota gũtungatĩra Ngai, Ngai ndakĩremwo nĩ gũtũcenjia na gũtwarahũra nĩgetha tũrute wĩra wake. Sarah agĩtheka. Na nĩkĩo mararanĩria koiga nĩ watheka nake akoiga ndinatheka, tondũ rĩrĩa ndũmĩrĩri njega yũkaga gũcenjia maũndũ na yũkaga kũgarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũdeclare ndĩ pulpit-inĩ ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũkoretwo acokete thĩ thĩinĩ wa ũtungata, no ũmũthĩ nĩ kũrĩ ũhoro wa kwarahũrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na disappointment iria ũgereire ciothe
nĩ kũrĩ Ngai ũgũcicenjia ituĩke appointments thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa Luka chapter 13 tũracoka tũgakora mũtumia nake Jesu thĩinĩ wa hekaru akaingĩra agakora mũtumia watũrĩte ahocereire, na maandĩko makoiga atĩ ndangĩahotire kwĩambatĩria, ndangĩahotire gũikara arũngarĩte tondũ arĩ muohe nĩ ndaimono na yamuohete mĩaka mĩingĩ. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jesu amũcũthĩrĩria akĩmwĩra mũtumia ũyũ nĩ wohorwo kuma kĩoho-inĩ gĩaku. Nĩ njũkire kuga kũrĩ andũ manene mũno gũtungatĩra Ngai nĩ tondũ wa gũtũra mohetwo nĩ maroho ma mũcukani, no kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ marohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jesu akĩra mũtumia nĩ wohorwo thĩinĩ wa kĩoho gĩaku. I came to declare in the mighty name of Jesus, nĩ ũinamĩte mũtũrĩre-inĩ waku ihinda inene, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ tũtungatagĩra Ngai wonaga na nĩ tũtungatagĩra Ngai woiguaga in the mighty name of Jesus. Na nĩkĩo nyambĩrĩirie na kuga wĩra ũrĩa tũraruta wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ Ngai wonaga na nĩ kũrĩ Ngai woiguaga. Niĩ nĩ ngenagio nĩ maandĩko hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũgwĩtwo Moridekai agĩka wega, ĩra ũcio ũngĩ Moridekai neka wega gũkĩandĩkwo thĩinĩ wa ibuku na rekondi ĩkĩigwo thĩinĩ wa archive cia State House, na rĩrĩa ciaigirwo mũndũ ũgwĩtwo Moridekai nĩ aikari ihinda inene atarĩ mũririkane. No maandĩko ma Ngai makiuga ũtukũ ũmwe wa mĩthenya kana mũthenya ũmwe ũtukũ mũthamaki akĩũrwo nĩ toro. Rĩrĩa orirwo nĩ toro kĩu kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ atĩ akĩũria no ũcio wĩna hau nja, na tokũ mbere ya kũũria kĩũria nĩ gũthoma thomire mabuku-inĩ agĩkora mũndũ wekĩte kaũndũ kega gwĩtwo Moridekai, and the Bible says mũthamaki akĩũria nĩ atĩ angĩkwo. Na rĩrĩa ũragia ciũria nĩ atĩ mũndũ ũrĩa wekĩte wega angĩkwo. Gwĩkwo na njamba yetagwo Haman, na gĩciria nĩ hĩndĩ ĩratũgĩrio nĩ Ngai, no nĩ ngwenda gũkwĩra ihinda rĩaku rĩa kĩrathimo gĩaku gĩakinya, gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩrigĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũririkanaga kaũndũ gothe wĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ũguo ndĩrahwa mata ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrandĩka na nĩ kũrĩ handũ harandĩkwo na nĩ gũkaririkanwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moridekai akĩririkanwo nĩ Ngai, and the Bible says clearly agĩũka agĩtũgĩrio, na kĩrĩa weciragia nĩyo ũratũgĩrio tiwe akĩhũthio, tondũ nĩ kũrĩ Ngai gwĩkwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa divine visitation, na nĩ kũrĩ andũ Ngai aracererwo ũmũthĩ nĩgetha ngoro yaku ĩyo ĩinamĩte mĩaka mĩingĩ Ngai amĩarahũre ũhote kũrutĩra Ngai wĩra. No korwo ũinamĩte nĩ maũndũ ma kĩbiacara, no korwo ũinamĩte nĩ mũtũrĩre waku wa famĩlĩ yaku ũrĩa wĩikarĩte, there is a God of revival, a God of restoration thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte mohetwo ta mũtumia ũyũ, ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrohorwo from that spiritual bondage kuma kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko thĩinĩ wa mbuku ya John moiga angĩkorwo nĩ mũrũ wa mũndũ ũkagũkũũra nĩ ũgakũũrwo kombo-inĩ na ũkũũrwo kũna. We ũgondereirio ũkaremwo nĩ kũrutĩra Ngai wĩra. Nĩ njũkire ngwĩre thĩinĩ wa PCEA mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arakwarahũra. Na maandĩko ma rwĩmbo marĩa twaina ũnjarahũre Mwathani, kĩbugo kĩmwe kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ wĩigweta no ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũhiũhe kana ũkĩhore thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Tũgĩo nĩ thayũ wa Ngai tũgĩthiĩ na mbere kũmũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Isaiah chapter 61 verse 1 yaragia koiga atĩrĩrĩ, ũkĩra ũcangarare tondũ ihinda rĩa ũtheri waku nĩ ikinyu. Arise and shine for your light has come. Rwĩmbo tũinaga rwĩmbo rwega mũno. Jesu agũtirĩra gĩthithi kĩeha gĩothe nĩ gĩthiraga. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũratirĩrwo gĩthithi nĩ Ngai na agũtirĩra gĩthithi kĩeha gĩothe nĩ kĩgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nenda kũrĩkia ndathiĩ ũguo nĩ tondũ wa mahinda. Nĩ kũrĩ Ngai wa divine visitation, na kwĩna maũndũ mana ngwenda kũgweta nĩ matano. I want to mention these points. Na nĩ wega gũkorwo wĩna handũ no note no ngĩako note nĩ ngũkũ-facilitate na point icio thutha this service. Don't worry about it. Ũndũ wa mbere ngwenda kũgweta nĩ atĩ rĩrĩa tũratungatĩra Ngai na rĩrĩa twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai
Rĩrĩa twagĩa na divine visitation, nĩ wega kũmenya atĩ nĩ tũmenyaga mĩhaka itũ na tũkahota kũmĩikaria. That we know our boundaries and we keep them. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ andũ kwaga kũmenya mĩhaka ya ũthamaki wa Ngai. Mũini wa rwĩmbo inĩ akiuga atĩrĩrĩ, ndakinya kũu ndakorire aira nao makĩnyonia ũhoro wa mĩhaka ya mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ wega kwĩraga Akristiano rĩrĩa tũratungata kwa Ngai gũtikaragwo ũrĩa mũndũ ekwenda. Kwa Ngai nĩ kũrĩ mĩhaka. Njĩra ũcio ngĩmũriganĩtie, kwa Ngai nĩ kũrĩ mĩhaka. Na nĩ wega wĩ Mũkristiano rĩrĩa ũratungatĩra Ngai, it is good for you to know your boundaries. Kũmenyaga niĩ nyambagĩrĩria haha na ndĩkagĩria haha. Ndũkĩnjĩre ũcio ngĩmũriganĩtie, menyaga mĩhaka yaku. Twĩna andũ maikaraga nyũmba-inĩ ya Ngai matekũmenya their boundaries. They do serve God, no mathiĩ na nja gũtirĩ ũndũ mũndũ atangĩka, gũtirĩ ũndũ mũndũ atangiuga tondũ ndamenyaga mĩhaka yake. Ikaraga hĩndĩ ciothe ũkĩmenyaga mĩhaka ya mũciĩ wa matu-inĩ nĩ rĩrĩa ũratungata. Point number 2 nĩ tondũ wa mahinda. Rĩrĩa Mwathani oka na agĩe na hĩndĩ ya gũcerera ngoro yaku, ndũngĩohania rĩngĩ na maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Na thĩinĩ wa Aroma 12 verse 1 and verse 2 yuaga nekoiga wega atĩrĩrĩ, atĩ ndũkanae kwĩohania na maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ. Tũraikara ihinda andũ meyohanĩtie, na nĩ ngoragia thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ, ndũngĩmenya nũ mũhonoku na ndũngĩmenya nũ ũtarĩ mũhonoku. Na by the way andũ othe nĩ mahonokire. O harĩa wathiĩ arũgama ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Mwathani. Na hĩndĩ ĩmwe ngĩra andũ atĩrĩrĩ, ona ũira andũ nĩ mareka kĩndũ gĩtagwo copy and paste. Njĩra ũcio ũngĩ copy and paste. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa computer no woe document haha ũkapaste haha o ũrĩa gekwandĩkĩtwo harĩa, ndũkamake maitũ, ĩtagwo copy and paste. Na mũtumia ũmwe wa gwitũ akĩrũgama, na tondũ atũrĩte nyũmba-inĩ ya Ngai agĩtungata, akĩgĩa na hĩndĩ ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo copy and paste ya ũira. Rĩu rĩrĩa arũgamire kũruta ũira, nĩ aiguĩte ũkĩrwo niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ. Rĩu arũgamire agĩtwĩra niĩ na Jesũ twĩ Ngai. Tondũ nĩ kaũira ga copy and paste. Ndũkĩũria ũcio ũngĩ ũrutaga ũira ũhana atĩa. Mũnjũrĩrie ndagĩka ĩmwe, mũũrie ũrutaga ũira ũhana atĩa. Kũrĩ mũndũ ũrũgamaga akaruta kaũira karĩa arutĩte 1910 na kũu mbere, na no ko araruta ũmũthĩ. Njũrĩrie ũcio ũngĩ ũrutaga ũira ũhana atĩa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ mekaga copy and paste thĩinĩ wa ũira. Tiga kwĩyohania na maũndũ ma gũkũ thĩ. Point number 3. Andũ arĩa magĩa na hĩndĩ ya gũcererwo nĩ Ngai nĩ magĩa na kĩndũ gĩtagwo peace of heart and peace of mind. Ũgakoraga ndungata thayũ ona hĩndĩ ĩrĩa ĩgereire mwaki-inĩ. Ũgakoraga mũndũ ũcio no arũgamaga ona hĩndĩ ĩrĩa ĩgereire maũndũ-inĩ maritũ, tondũ Ngai nĩ aheanaga kĩndũ gĩtagwo divine peace thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njũkĩre gũkũ-declare ũmũthĩ, receive that divine peace in the mighty name of Jesus. Ũgĩtungata rĩrĩa wĩ mũciĩ-inĩ, ona mũthenya waku angĩgũkĩrĩra, no ko wĩ mũthuri arĩa moĩ kũrathimana, sema amen. Nĩ kũrĩ athuri mekĩo mũno, wa mũigĩra irio hau mwacongoire na hanini nĩ kũrathima, rĩu ũguo na ihenya gũkahĩtũka. Rĩu no ko noguo ahana, gĩo nĩ thayũ wa Ngai. Divine peace in Jesus name. Gĩa na thayũ ngoro-inĩ, gĩa na thayũ meciria-inĩ. Point number 4, andũ arĩa magĩa na divine visitation nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo freedom to serve. Matitungatagĩra Ngai mena guoya rĩngĩ, na Ngai nĩ eheragia guoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ makoragwo me free to serve their God. Somebody say amen. Na ũmũthĩ Ngai nĩ arakũhe freedom ĩyo ya kũhota gũtungata Ngai, ya kũhota kũmũtungatĩra. Rĩrĩa rĩothe ũgũthiĩ ũgĩtungataga ũgĩe na freedom. Nĩ ndirikanaga ndagweta point ĩyo, ndaririkana rĩrĩa twarĩ mwana nini as young boys, nĩ twathiaga thĩinĩ wa kiugũ kana harĩa ciugũ-inĩ cia ng'ombe kana harĩa he thumu, tũgakora kamũndundu getagwo nding'oing'o. Ĩro ũcio ũngĩ nding'oing'o. Na nding'oing'o imwana nĩcio gũthaka na nding'oing'o mũno, na kĩndũ kĩmwe imwana ciekaga ciona nding'oing'o nĩ gũcaria karũrigi, cikoha nding'oing'o kũgũrũ, igacoka ikamĩriricia ũguo ĩkombũka. Na nding'oing'o nĩ yathiaga ĩgathiĩ ta harĩa nyũmba igũrũ, ĩgathiĩ nding'ong'oirĩte, kĩmwana gĩgacoka gĩkamĩra come baby come, ikamĩcokia haha, igacoka harĩa kumĩte.
kũrĩ andũ matũũraga nyũmba-inĩ ya Ngai mena karũrigi kohetwo nĩ mũcukani, na hĩndĩ ciothe nĩ ũthiaga watungatĩra Ngai wega, ũgacoka ũgakinya hĩndĩ ũgatharũkana. Ona andũ moragia kawe arwarire mũrimũ wa kĩbaba, wako agĩkaga atĩa, agĩũkagĩra. Njũkire gũkwĩra ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kuohorwo in the mighty name of Jesus. Tũrũrigi tũrĩa ngoma no handũ thĩinĩ wa ũtungata. Today there is freedom in the mighty name of Jesus. Mũtumia atũrĩte ohetwo mĩaka 18 when the Lord came, akĩmũtumia of freedom in Jesus name. Ndanyiririkana kaũndũ kangĩ by the way. Hĩndĩ ĩmwe nĩ harĩ na mũthuri ũmwe wandĩkĩte andũ erĩ wĩra. Ĩra ũcio ũngĩ andũ erĩ mandĩkĩtwo wĩra. Na rũgano rũrũ nĩ a very true story. Na ũrĩa rũthiaga riugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũthuri ũmwe aya mandĩkĩtwo wĩra, boss ĩno yao ĩ kũndũ nyũmba igũrũ harĩa aikaraga na kũrĩa ahurũkaga. They thought etoroka na ndarona na ndararũmĩrĩra maũndũ ũrĩa marathiĩ. Na mũthuri ũyũ aya mandĩkĩtwo marĩ erĩ, ũmwe nĩ athire gatagatĩ-inĩ ka mĩkĩre yake ya maũndũ, akĩhĩngĩcana na ngũkũ ya mũciĩ ũcio, akĩmĩgũtha na indo ikagia handũ na gĩcogoo kĩgĩkua. Gĩakua tondũ nĩ amenyaga cira ũrĩa ũgũkorwo wĩ nake warĩ cira mũritũ mũno. Gĩcogoo nĩ kĩarĩkia gũkua. Ũrĩa makoragwo nake nĩ aikarire mũthuri ũyũ ũngĩ na nĩ amwĩraga hĩtia ũkĩrie hau njĩre mũnene nĩ woragire kĩ ngũkũ yake, tondũ matũrire maigĩte thiri. Mũthuri ũyũ arĩkia kũria makamũhitha, no kĩndũ kĩmwe kĩarĩho nĩ atĩrĩrĩ, mwene ngũkũ nĩ amenyire mũragi wa ngũkũ kuma oro kĩambĩrĩria. No kanda ĩno ĩngĩ atũrire ikarĩire ũrĩa woragĩte, o meka kaũndũ akamwĩra nĩ ngũkuga nĩ wekire atĩa, woragire ngũkũ. Na nĩ atũrire ekĩrĩtwo heho mĩaka mĩingĩ nĩ tondũ oragĩte ngũkũ na ndendaga kũmenyeka. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya kanda ĩno nĩ yokerire, ĩkiuga niĩ ndigũtũũra ndutagĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩra, tondũ ũrĩa gwekĩkaga na njĩra nguhĩ, mangĩathire handũ wĩra-inĩ amwĩraga ũrute wĩra wothe ũrĩkie, ũyũ akeherera, ũyũ woragire ngũkũ, agakĩrutaga mawĩra mothe, atuĩtwo ngombo ya ũyũ ũngĩ. No nĩ gwakinyire ihinda kanda ĩno yoragĩte ngũkũ ĩkiuga atĩrĩrĩ, ũkombo ũyũ nĩ ndatũũra naguo ihinda inene, na niĩ nĩ ngũthiĩ kwĩra mwene ngũkũ nĩ niĩ ndekire atĩa, nĩ niĩ ndamĩũragire, eke ona niĩ ũrĩa ekwenda kũnjĩka. Ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgegania nĩ atĩ rĩrĩa akinyire he mwene ngũkũ na akinya ho akĩthiĩ kũmũhe karũgano, akĩmwĩra niĩ ndũrahe breaking news, ona ũngĩkoraga ngũkũ niĩ no ndonaga. Njũkire kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ngoma nĩ atũũragia andũ na kĩoho, wathiĩ gwĩka kaũndũ hakuhĩ ngoma akwĩre ĩka njuge. Rĩu atũũragio na heho nĩ ngoma, na hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩ aramenya na nĩ amenyire tene mahĩtia maku, no ũmũthĩ nĩ arenda gũkũrekera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njĩra ũcio ũkĩmũriganĩtie tiga gũtũũrio na heho nĩ ngoma. Gũtirĩ rĩhia wekire rĩtangĩrekerwo, gũtirĩ kĩũndũ wekire, gũtirĩ kũgwa wagũire Mwathani atangĩhota gũkwarahũra ũmũthĩ in the mighty name of Jesus. Ona ũngĩkagwa Mwathani nĩ arona. Ĩra ũcio ũngĩ Mwathani nĩ arona, nĩ onaga. Ona kũngĩkahĩtana, nĩ kũrĩ athuri mathiaga handũ 200 ikahocerera handũ na ndarenda kwĩra family, agatũũra ndeirio ũguo nũ nĩ ngoma. Nĩ njũkire gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ, na nĩ kũrĩ Ngai ũrarahũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngwenda kũrĩkia na point ya mũico atĩ Ngai nĩ akweheragia gĩconoko-inĩ. Rĩrĩa rĩothe waikara kwa Ngai na rĩothe wagĩa na divine visitation, Ngai nĩ akweheragia gĩconoko-inĩ. Nĩ kũrĩ matũũrĩte mena gĩconoko nĩ tondũ wa family ciao, angĩ magatũũra na gĩconoko tondũ wa ũtungata ũrĩa maratungata. No nĩ njũkire gũkwĩra nĩ kũrĩ Ngai weheragia andũ iconoko-inĩ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa maũndũ macio ndamagweta na njĩra nguhĩ, ndenda kũrĩkia, no nĩ njĩraga Kristiano evangelist nĩ kũnjĩtĩkĩria ndagĩka 2 kana ndagĩka 3. Ndiendaga kũrĩkia kũhunjia na ndiĩre andũ kĩrĩa niĩ ngereire. Rĩrĩa mũraigua atĩ Ngai nĩoĩ kwarahũra arute gũkũ thĩ, ndĩraria ũhoro wa ma tondũ niĩ nĩ ngereire na nĩ nyendaga kũhe andũ testimony yakwa. Mwathani arogocwo. Na last Monday andũ arĩa meroragĩra TV ya UTV station ya UTV nĩ twarĩ kwĩna mũtungatĩri wĩtagwo Joseph Jao,
And I gave this testimony na tukete ya kirathimo waro mitandao-ini maundu maria maragwetwo ni uhoro wothe wa kugocerwo Ngai kwenda kugweta na njira nguhi gutai pass through nigetha riria Ngai aroka gutwara horo muthi umenyo nawe Ngai no akora kwarahure kuma gutari kindu Ngai akurathime na gwike wega. Ndirikanaga nejeraga a Kristiano ndakinye miaka ya kwenda kugia na family na twikibanga maundu mothe na tondu tukwaragia horo wa God of divine visitation Ngai uceragira andu ake ona kinyo guconnect andu ake tondu etagwo God of divine connection. Aike madamu akiri mwega twikibanga maundu mothe na nejeraga Kristiano tukiingira thiini wa mucii twina expectation tando ari ake iro cio ngimuriganĩtie expectation ogo tutiingirie twe brother ndu andu magiciragia ni ndari muhonoku twakĩingĩrie nyũmba ta brother and sister tugithie mahoya hindi ciothe nginya na kuria ugu prayers asha njiraga Kristiano we did our best na gugikinya mwaka wa mbere tutire mwana wa keri tutiari wa gatatu tutiari the 4th year the 5th year tuikora the 6th year tuikora the 7th year na njiraga ndu twagereire gĩconoko kinene ta gĩkĩ kĩa Abraham ta kĩa Hana andu gutheka andu kwaria maundu maingi no nĩ njiraga andu rĩrĩa wetĩkia Ngai nĩ atwaranaga nawe na Ngai nĩ agũkagira hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya. Kinda kĩu ndakoretwo Ngai ndathimĩte akahe wĩra ndathomithagia kũrĩa Dar es Salaam Tanzania na ngĩthomithia kũrĩa ndĩ mwarimu nĩ ndaikarire ihinda twĩ mwaka-inĩ wa gatano ngĩigua nĩ ngwenda kũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha roho wa Ngai arie naniĩ na tuĩke wa kũnjĩra exactly ũrĩa ngĩenda mũtũrĩre wakwa. Na ũrĩa gwekĩkire nĩ atĩrĩrĩ roho wa Ngai akĩaria ndĩ mahoya-inĩ ndeimĩte thikũ ya mbere ya kerĩ ngĩkinya thikũ 20 na rĩaga just a piece of bread rũcinĩ na piece of bread hwaĩ-inĩ thikũ ya 20 roho wa Ngai ya 25 26 roho wa Ngai akĩaria na ithuĩ agĩtwĩra nĩ tũkũmũrathima na mwana no nĩ kũrĩ na test ĩmwe mũtigĩtie kũgerera na nĩ njĩraga Kristiano test nĩ yakinyire tondu thutha wa kũhingũra mahoya tukĩambĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre after 2 weeks mutumia wakwa akĩambĩrĩria kũrwara na nĩ njĩraga Kristiano to kũrwara arwarire thutha wa ihinda inini akĩonja na akĩonja and she became paralyzed. Twageragĩra ihinda iritũ twĩ kũndũ kũraya mũno kilomita 1,200 from Nairobi, that is Dar es Salaam. No nĩ kũrĩ Ngai ũtwaranaga na andũ ake ona hĩndĩ ĩyo me mathĩna-inĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũkoragwo hamwe nawe ona hĩndĩ ĩyo kwĩna ruo rũingĩ tondũ nĩ Ngai ũĩ kwarahũra ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩkũceke mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twamũrutire Dar es Salaam tukĩmũrehe gũkũ Kenya na thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu agĩkoma mweri wa mbere mweri wa kerĩ agĩkoma wa gatatũ agĩkoma mweri wa kana agĩkoma wa gatano agĩkoma wa gatandatũ ndanata mũndũ mwandĩke thibitarĩ ya Kiambu. By the way, I met somebody wari mũrata hĩndĩ ĩmwe tene akĩnjĩra nĩ ndagoca Ngai tondũ ũrandĩkirwo wĩra gũkũ thibitarĩ ndoneka arĩ mwandĩko wake wa thibitarĩ nĩ ũrĩa ngĩingĩrire ngiumaga tukamuoya tukamutwara mbica kũndũ gwĩtagwo Ngong Road MRI Center kũrĩa Kenyatta na thibitarĩ ingĩ. No nĩ njĩraga Kristiano rĩrĩa mwathathaia Ngai nĩ okaga tondũ twethondekire gĩkundi gĩa praise and worship nyũmba gwitũ na twacemanagia every Tuesday hĩndĩ ĩyo akomete thibitarĩ na kĩrĩa twekaga nĩ ũrĩa praise team ĩgwĩkaga. Thank you so much my sister and the others, you are doing great job na arĩa megũtũhũragĩra instruments. God bless you so much. Twathathagia Ngai tukĩmwĩra wĩ Ngai mahinda mothe rĩtwa rĩa Ngai rĩheo goci tondũ rĩrĩa mwambararia Ngai ũthamaki wake nĩ kũharũrũka ũharũrũkaga. And God came. Njĩraga andũ thutha wa ihinda inini ndagĩtarĩ na matingiuga ahonirio nĩkĩ ambĩrĩirie kwĩruta gũthiĩ ta ũrĩa mwana athiaga nĩona akĩnyitĩrĩra ũguo akĩambĩrĩria gũthiĩ na after kwambĩrĩria gũthiĩ to gũthiĩ athire department ciothe igĩcokereria. Somebody say amen. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ department igĩcokereria ciarĩkia gũcokereria nĩho Ngai ambĩrĩria gũtũrathima ti ka mbere na ti ga kerĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ wĩkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ njĩraga Kristiano mĩaka yakwa 14 ya ruo na maithori ndiathirĩire hau. Mwaka-inĩ wa 2008 my father nĩ akoretwo akuĩte rũni na mũgũnda ũrĩa twaikaraga na nĩkuo niĩ ndakĩte kanyũmba karĩ gathaka mũno ga semi permanent gathondeketwo wega na tũmahũa harĩa nja nĩ ũragĩkona. Gũgĩkinya ihinda mũgũnda witũ ũkĩendio nĩ bengi na wakiri ũrĩa warĩ mwena witũ agĩthiĩ agĩtuĩka agĩkwo kĩndũ gĩtagwo compromised na by the way ona akuire
mũgũnda ona tũtarĩ tũraethitwo mũgũnda-inĩ tondũ ũrĩa gwekĩkire mwaka-inĩ wa 28 ũgĩkinya ihinda na tũgĩũka tũkĩingatwo mũgũnda-inĩ na gatiarĩ kaũndũ kahũthũ 1st April 2008 ndonaga tarĩ kĩroto thutha wa ndagĩka icio ndũgamĩte haha ngĩhunjia indo citũ ciothe ciarutagĩrwo thingo-inĩ ũguo kwanangwo na iria ingĩ ciothe igĩtuĩka na ingĩ ikaiywo no nĩ njĩraga andũ nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ hĩndĩ ĩyo wakinya mũico nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na agĩtũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ tondũ wakinya mũico nĩguo Ngai ambagĩrĩria nawe rĩmwe nĩ njĩraga andũ na mũngĩndora ndihana IDP ndihana mũndũ misplaced kwao ndihana ta mũndũ ũtarĩ mũgũnda native kwao tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa testimony yakwa ngĩthiĩ kũrĩkia tũgĩikara wega na family harĩa twambĩrĩirie na tũgĩthiĩ na mbere mũtũrĩre tondũ Ngai agũkĩra nĩ agũkĩra by the way Ngai anjũkĩire kĩroto gĩakwa gĩa gũtũra nyendete gũtuĩka mũhunjia gĩkinyanĩra ngĩhe ũtungata thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCEA nĩ tondũ ũgoco wa rĩtwa rĩa Ngai tondũ Ngai nĩ okaga tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ ngerekia njugi ũũ mwaka-inĩ wa 2011 ona my father twarĩ so close with him na twendanĩte mũno nake thĩinĩ nĩ ndamũteithagia kũbanga ndaya yake ya ũini akĩrwara na nĩ njĩraga andũ nĩ niĩ ndarĩ so much affected mũciĩ I was so much affected nĩ ndateithĩtie mũthee maũndũ maingĩ maũndũ ma gũthondeka nyĩmbo gũciĩkĩra video na maũndũ mangĩ ta macio arorire nĩ depression na thutha wa kahinda kanini akĩrwara October ya 2011 na thutha wa mweri ũmwe na nuthu November-inĩ gatagatĩ-inĩ akĩthiĩ na Mwathani akĩmũhurũkia njĩraga andũ ndiatigĩire hau thĩinĩ wa mĩaka yakwa ya maithori mwaka ũcio warũmĩrĩire ndaikarire December January February March tũgĩkinya mweri wa kana Ngai akĩona arĩ wega kũhurũkia mũtumia wakwa it was so painful itahonete kĩronda kĩa my father nĩ hoka kĩronda kĩngĩ no nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ na nĩwe ũcerete ũmũthĩ PCEA membri nĩgetha ahonie kĩronda kĩa ngoro yaku no kũremagwo nĩ gũtungata nĩ kĩũndũ gĩekĩkire mũtũrĩre-inĩ waku Mwathani arakwarahũra ũmũthĩ nĩgetha ngoro yaku ĩhone ndahoya rũgame na magũrũ maku merĩ nĩgetha tũhoe in the name of Jesus Christ nĩ njũĩ time itũ nĩ thire mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũkiuma namo no nĩ kũrĩ Ngai ũkĩrathimaga andũ na akameka wega na hĩndĩ ĩyo mathaa mathiĩte ũguo noguo tũkũgĩka ngũndainamia ũthiũ waku mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa mũkũmbi na nĩgetha wambĩrĩrie kwaria na Ngai ũcio niĩ ndiũhocereire ha I do not know where your life is bent ona ndiũĩ rĩrĩa ndĩ pulpit-inĩ ĩno ũkinyĩte mũico ha na ndiũĩ ũcokete thĩ nginya ha na ndiũĩ ũraigua ũcokete na thutha nginya ha na ũremetwo nĩ gũtungata Ngai nginya ha ũkaigua ũcokete thĩ no nĩ ngwenda kuuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ there is a God of second chance there is a God of revival there is a God who is able to raise you up na tuĩke wa gũcenjia na gũkũgarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo so tũinamĩtie ũthiũ witũ mbere-inĩ ya Ngai menyithia Ngai ibataro rĩaku mwĩre exactly what you need na wega ũgĩthiĩ ũkĩmwĩraga Ngai ũcio tondũ nĩ aiguaga kĩrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ arĩ hamwe na ithuĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ he's a God of second chance in the mighty name of Jesus he's a God who revives our heart ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ tũrahĩtũkĩra gĩtũmba-inĩ kĩa maithori nĩ okaga na agatwĩka wega ndĩrakũhe mweke ũcio nĩgetha ũgĩthiĩ ũkĩmwĩraga na ĩkorwo nĩ ũkũigua wĩna special need tũbatiĩ kũmenyithia Ngai twĩ hamwe ta kanitha no wega kuoya guoko gwaku kũrĩa na igũrũ nĩgetha twĩre Ngai kĩrĩa gĩgũthĩnĩtie for this time no korwo nĩ kaũndũ hoire mwaka wa mbere no korwo hoire wa kerĩ na nduonaga ũndũ ũrekĩka today is your day of visitation ndaigua kwĩna gũcererwo kwa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩna ibataro taru very special and unique nĩ ngwenda tu woe guoko gwaku na igũrũ niĩ no njage kũmenya kĩrĩa ũragerera kanitha no wage kũmenya no nĩ kũrĩ Ngai wonaga hitho-inĩ na kũrĩ Ngai wonaga ruo rwaku no korwo nĩ kĩronda watigirwo nĩ mũndũ mwendaine na kĩronda kĩu nĩ kĩaremire kũhona na hĩndĩ ciothe no igua gũgĩcoka na thutha no korwo nĩ family yaku ũrĩa ikarĩte no korwo nĩ mũthuri waku gũcokagia na thutha no korwo nĩ ciana ciaingĩrire thĩinĩ wa drug abuse na maũndũ marĩa mangĩ we want to pray a prayer of faith na Ngai nĩ ekaga oya tu guoko gwaku kũrĩa na igũrũ we ũraigua wĩna special need we ũraigua maybe nĩ financial crisis no korwo nĩ maũndũ maku ma kĩbiacara na kwĩna mũrango ũrahoya Ngai akũhingũrĩre no korwo wĩna investment handũ no korwo wĩna handũ ũrakana nĩ gwakwamire nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ a God of restoration in Jesus name rekei tũhoe
Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũtĩĩa mũno na tũgakwambararia tondũ wĩ Ngai mũtugi na Ngai mwĩhokeku. Owe Ngai witũ ũtacenjagia, owe Ngai witũ ũtagarũrũkaga Mwathani. Nĩ tũragĩkena nĩwe tondũ wa mahinda ma mĩaraho ya ũmũthĩ ĩno thiĩte na mbere ũgĩtũrathima na ũgĩtwĩkaga wega na ũgĩtũtungataga ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ngai wathiĩ na mbere kwaria thĩinĩ wa kiugo gĩaku gĩtheru Jehova atĩ wĩ Ngai ũceragĩra andũ aku Jehova, na tondũ wĩ Ngai mũceeranĩri na njĩra ya mwanya Ngai nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ ũgũcerera ũmwe witũ ithuĩ tũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku theru mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcerere mũthuri wothe wĩ haha Ngai, ũcerere mũtumia wothe Jehova, ũcerere mwanake na mũirĩtu me thĩinĩ wa service ĩno Ngai, ũkĩmarathima na ũkĩmeka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ magereire ruo rwa mĩaka mĩingĩ Mwathani, nĩ kũrĩ marathĩnĩka ngoro-inĩ ciao na makeyũria ciũria nyingĩ Ngai, no tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ rĩa kwarahũra na Jehova ũkarahũre ngoro ciao, ũkocenjie mĩtũrĩre yao, ũkomeke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ makinyĩte mũico thĩinĩ wa mũtũrĩre na mareyũria ciũria nyingĩ Ngai, wĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ na nĩ ũthondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, kĩmacerere na njĩra ya mwanya Jehova. Famĩlĩ ici cina ruo na maithori Mwathani, ithuĩ tũtingĩhota kũhonia ngoro icio Ngai, no wĩ na hinya wa gũcihonia, wĩ na hinya wa kũmacerera in the mighty name of Jesus. Kũrĩa angĩ mohete moko Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa ndwari, rĩngĩ nĩ makoretwo matekũigua wega kwa ihinda, na angĩ marahoya na andũ angĩ Ngai Ithe witũ arwaru, nĩ twaria ũhonio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mahone kuma mĩtwe-inĩ yao nginya ciara cia magũrũ, tondũ wĩ Ngai mũtugi, tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Famĩlĩ ici itarĩ na thayũ ndĩrona Ngai, ĩtĩkĩra kũheana thayũ kuo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mohete moko nĩ tondũ wa ciana ciao ciaingĩrire thĩinĩ wa drug abuse na maũndũ mangĩ ta macio Mwathani, nĩ twahoya tondũ wĩ Ngai wa ihinda rĩa kerĩ ũcere kuo nĩgetha ũkĩmeke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ cioho ingĩ itiganĩte andũ aku manohwo nĩcio Jehova, kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaria ũhoro wa kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maandĩko maku angĩkorwo nĩ mũrũ wa mũndũ ũgatũkũra tũgakũrwo kombo-inĩ kũna Ngai, ĩtĩkĩra andũ aku mohoro iconoko-inĩ, ĩtĩkĩra andũ aku mohorwo Ngai thĩ itũ kũrĩa makinyĩte mũico, ĩtĩkĩra biacara cia andũ aku ciohorwo nĩgetha Ngai ũmarathime nĩgetha ũmeke maũndũ mega. Na tondũ wĩ Ngai mũtugi na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, macerere na njĩra nene Ngai, ũkĩrathima andũ aku Ngai. Nĩ twaria kĩrathimo kĩa mwanya igũrũ rĩa kanitha wa PCEA Mwathani, na twandĩkĩra presence yaku nĩ ĩrĩkoragwo ku hĩndĩ ciothe, ũkĩrathima andũ aku Ngai na ũkĩmeka maũndũ mega. Tũkaona tondũ wa mchungaji wa Parish ĩno Ngai, ũthiĩ na mbere kũmũhũthĩra na kũmũrathima, tũkarathimithia elders ciothe Ngai thĩ witũ Parish ĩno Mwathani, ũthiĩ na mbere kũmeka wega, na tũrandĩkĩra Ngai thĩ witũ atĩ Parish ya Kamiti nĩ gũtuĩka a parish of choice nĩ tondũ wa wega waku Ngai, ũkĩrathimĩra andũ aku kuo Ngai na ũkĩmeka maũndũ mega. Ona mũhunjia wa Parish ĩno Ngai tũmũnena moko-inĩ maku, that the evangelist will bless him in a great way Jehovah Lord thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twandĩkĩra members othe nĩ arathime, athuri othe nĩ arathime, atumia nĩ arathime Ngai, na nĩ ũramarahũra Ngai kũrĩa mangĩkorwo makomete Jehova, tondũ wĩ Ngai mũrahũri, tondũ wĩ Ngai mũrathimi, nĩ tondũ nĩkĩo twahoya twakĩra, tondũ wĩkĩte maũndũ mega nĩ ũrathimanĩte Ngai, tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ũrĩa wĩtĩkio tũrahoya tũkĩmenya nĩ watũigua, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, amen. Oya moko maku na igũrũ tũhũre Jesu rũhĩ, that we may thank God. Hũre Jesu rũhĩ rwega, pigia Yesu makofi mazuri. Ĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩ hĩndĩ ya kwarahũka, ndũkĩmũhunjĩrie ndagĩka ĩmwe mũkĩmwĩre Ngai warahũke. Mwathani arogocwo, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai arenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ta kwarahũka, nĩgetha Ngai atũrathime. Tũkwenda mũheane members kĩhunjio, niĩ nĩ njĩkaga ũguo kũrĩa ndathiĩ ndahunjia, thiĩ ũkĩmaheaga nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre gaya, nĩgetha tũhote kũheana. Nĩ ngwenda kuuga Ngai amũrathime PCEA mũgĩikara thĩ as you sit, nĩgetha wamũkĩre sermon ĩyo. Njuge Ngai atũrĩa mũrathimĩte na mwĩkĩte wega, na thiĩ na mbere kũrigita ngoro cianyu, na thiĩ na mbere kuonekana akĩmũtuga na akĩmwĩka maũndũ mega na maũtugi. Karatathi kau kena namba yakwa nĩ nyendaga kuuga, angĩkorwo wĩna prayer item ũngĩenda tũthiĩ tũgĩtĩkagĩria Ngai, no wega ũmenyithie nĩgetha tũthiĩ tũkĩhoyaga na twĩtĩkĩrie Ngai, na njuĩke nĩ egwĩka maũndũ manene. Nyĩmbo icio ngũinaga ũngĩcienda thĩinĩ wa YouTube, nĩ ũgũthiĩ ũthome, ũingĩre thĩinĩ wa YouTube ũguo Ishamel Peter, nĩgetha nyĩmbo icio ikũrathime, tondũ thikũ ici tũtigĩũkaga na macidi na Ngai akĩmũrathimĩra mwĩke wega. Nĩ ndamwenda mũno PCEA
May God bless you and do you good. Mwathani agocwo. Tũrĩ andũ arathime. Tũrĩ andũ arathime. Twĩre mũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ atĩa. Abarikiwe na arudi tena ama. Tugacokeria Ngai ngatho na tugatĩĩka nĩ tondũ wa our evangelist Ishamel gũka na gwĩtĩkĩra Mwathani akũhũthĩre. Tugacokeria our evangelist and our mission coordinator no tũcoordinateaga ta evangelism group nĩ tondũ ona wa gũtũbanga tũkoretwo na revival wiki ĩyo yothe twambĩrĩirie Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday na ũmũthĩ yuma climax. Tũtiga kĩrathimwo na wiki ĩyo yothe Mwathani nĩ aratũhete theme nĩ njũĩ nĩ mũmĩũĩ Romans 13:11 and 12 nĩ ihinda rĩa kwarahũka twarahũke tũgurumũke kuma toro-inĩ ũrĩa tũrĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ndagĩ climax na message na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa brother nyingĩ nĩ tondũ onake wa gũka na tũrĩa ndĩmwĩrire nĩ mũndũ very equipped na maũndũ maingĩ mega ma gũtũthomithia. Tũtiroĩ combination ĩyo nĩ Ngai waruta wĩra tondũ nyingĩ okire different day na mũhunjia nĩ oka na mothe matwarana. Amen. Na ithuĩ twagĩũka na Ngai nĩ atũrathima. Na tũtanarĩkia njĩtĩkĩria ina gĩtĩo ndĩhe our registrar ndagĩka ĩmwe he kaũndũ arenda kuga. Tukwendaga o gũtĩtĩrithĩria igũrũ rĩgiĩ seminar itũ ya men fellowship ĩgakorwo kuma mũthenya wa Juma na ti men fellowship ti andũ a PCEA only, it is all the men, mũndũrũme wothe. Koguo andũ matigĩtie nĩ andũ a men fellowship nĩ arũme othe na tũmũharĩrĩirie tũmũprepare mbũri ithatũ. Koguo mũndũrũme no maka harĩa akĩrĩ hagĩthĩnjwo. Koguo tũkĩharĩrĩirie gwatĩrithia the seminar na kũgwatanĩro-inĩ ĩyo. God bless you. Amen. Athuri nĩ merwo mbũri ithatũ na mũhunjia augire mbũri no ĩrĩo ĩtegũbatithio marĩtwa. Gĩtigo nĩkĩo twatheka. Nĩ ekugĩte ũguo first service. Andũ no marĩe mbũri thĩna nĩ gũcibatithia marĩtwa. Amen. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Elizabeth wa Irimũ wa Mbũrũ na nĩ honokete. Jesu nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Rũgamai tũine kĩbungo kĩa mbere rwĩmbo rwerũ number 54 na rũkũrũ 42. Kĩbungo kĩa mbere tuge kĩrathimo tũrĩkie 52 and 42. Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ũmbate na Roho Mũtheru na hingo ciothe. Amen. Mũgĩe na wiki ndathime na tũgĩthiĩ na mbere na gwathĩkĩra mũgambo wa Jesu. Amen. Togo shokia firstly na the same song.